Gethie nduka-inĩ ngĩgũra iria nake kindi kararĩre ndacoka nyũmba ngĩona marũa ndahũtie ngĩhũna wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitwaika chumbu cha ndari tuonana ũkanjĩra wathiĩte kũ nane Nairobi ndigecagia atĩ warĩ kwa mbarĩ cianyu wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitwaika Roboro-inĩ tuone Joseph Kamaro na rwatukinyeria wega thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũthenya wa Wednesday. Oh yes. WCW Ash Wednesday. Na ngũroraga haha ũhoro wĩgiĩ WCW ngarora ũhoro wĩgiĩ Lent na tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Lent. Na Lent nĩ koragwo arĩ njĩra kana hihi nĩ kĩonereria gĩa kwambĩrĩria maũndũ ma Easter. Yes. Nĩ koragwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ maigana ũna. Ũhoro wĩgiĩ mahoya, ũhoro wĩgiĩ wĩheani, ũhoro wĩgiĩ kwĩhinga, na ũgagĩkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai waku, ũgakĩaria nake mũgacokanĩrĩra. Na nĩ ngũroraga gĩka tũmaũndũ twakwa ithuĩ tũrĩ andũ a Seventh Day. Inyuĩ mũrĩ a Seventh Day mũtĩ maũndũ maingĩ. Tũtiboro nĩ gwĩkaga research. Nĩ mũhakagwo mũhu. We ũranyona ndĩ naguo. Mũtirĩ aya by the way. Inyuĩ mũtirĩ Ash Wednesday. We na we inyuĩ nĩ mũrĩ. Ithuĩ tũtirĩ ona ithuĩ. Ithuĩ mũno mũno rĩ. Nĩ tũcokaga mwena wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Mostly. Ona ithuĩ noguo. Na maũndũ maya ma Ash Wednesday rĩ matiarĩ in the Old Testament. Yes. Mokire hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mũhu ũyũ tũrahakwo ũmũthĩ rĩ. Ndiũka nĩ ũkũririkana Jesũ akĩingĩra kũrĩa Jerusalemu na akĩarĩrwo makĩndũ. Makĩndũ nĩ ũkũririkana kiumia kĩa ngĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kuo. Na ithuĩ tũkoragwo nakĩo. Mũkoragwo na kiumia kĩa ngĩndũ. Nĩ nyonaga tithũ tũrĩ nĩ andũ acio rĩu rĩo wona magĩka ũguo. Rĩu kiumia gĩkĩ kĩa ngĩndũ rĩ, ngĩndũ icio tũthiaga kũinia mũthenya ũcio wa Sunday rĩ, nĩcio cigagwo igacinwo. Mũhu ũyũ twahakwo ũmũthĩ rĩ nĩ ngĩndũ cia hĩndĩ ĩyo. Nĩho mũhu ũyũ ume ti mũhu atĩ ũthiaga ũgatahwo atĩ riko kwa batha kana gwa chairman wa kanitha. Nĩ mũhu wĩna purpose. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria Lent. Rĩu rĩ yambagĩrĩria Ash Wednesday yambagĩrĩria kĩhwainĩ yambagĩrĩria kĩ-afternoon-inĩ ũguo ĩgacoka ĩgathira Holy Thursday ĩgetha tũroke Good Friday. Ĩkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ harĩ kũhoya
kana mahoya kwihinga na kwiheana na toguo tuli kuri maundu maingi muno mekagwo na nigwikiragwo nginya nigukorwo makoragwo na marangi ta riu mabatha ma kanitha wa Catholic ni makoragwo na kindu gigwitwo etagwo njigua makimita liturgical color magakorwo macenjetie riu ungienda kumenya niguo nete ndumiriri yo kuma kura gwa Papa Leo 14 agikiaria na undu uria wi fatari ni kumenya ati kana ni kuikara ukiririkanaga atiriri iri ora ikirwo muhu ucio hau ri father kana mundu ra kwiraga atiriri repent and believe in the gospel ati wirire na witikie ugie na witikio thiini wa kiugo kia Ngai bas atiri ndungi riu ri na niki wihingaga ni wega tumenye hau ni wihingaga kuria na kunywa ni wihingaga kuria kuria irio ni wihingaga maundu maria magukenagia undu wothe ugukenagia taru betting etc na kanyama kwanja kau ndukahutie wihinge biyo kuria kanyama ona hari kindu kingi abstinence riu wikinye hada tukerwo kidogo ri andu aria mekihiko-ini githeru ri ni maraikara mekinyite acio ona ni egega aria mari kihiko-ini githeru nie thina wakwa ri ni muthuri ti mukanitha na mutimia ni mukanitha ndukanguhiriria we usikaribia mimi one mweri wa Jesu riu ri hau niho tukiri na ni wega tukiambiririe tabarire no riri na we ita winyerekia ngucaritie rwimbo rungi nguhuraga haha nguthiete kuhinya rwa Kamaro riu ni ithe ria winyerekie ni kwinyerekia na mundu ndenyerekagia ati mbeca ici ati we una wenyerekia ati riu nicio ugucoka ukaria acha mbeca ici ciothe ugusave iria ciothe ugusave mundu agayanaga na the less fortunate andu aria mena mathina matangihota kwigurira irio atimia a ndigwa ciana cia ndigwa aria mohetwo ciana cia nguriai andu ta ciothe andu akuru riu na aria mari children's home riu kiria giothe tukuhonokia ri tugakoragwo tukimaririkana tukagayanaga nao ati tukige turie na ti kwihinga ningi ati toni wihingite ati riu hwaini mathaa ma kwihingura riu ukawaria thani nene irakaba irio cia breakfast na lunch na supper ni kuria tu irio tunini nigetha otigie tugayane na aria less fortunate atiri undu ungi riu ri na undu uria ungi wi thiini wa history ni atiriri thiini wa thi dini cieri dini ya Githiramu na dini ya Akristiano itiri cia korona kaundu tagaka gakuhaniriirie no twambiriria Lent muthenya uria nao Aithiramu mambiriria Ramathani ithuĩ tugikungũĩra uhoro wigie Jesu ri Ramathani ri makoragwo magikungũĩra hindi iria Quran yaguũrĩirio Muhammad maandiko matheru kuma kuri Allah hindi ria maguũrĩirio hindi ria Muhammad aguũrĩirio Quran ririkana Quran ti kwandikwo ate yandikirwo ni mundu ni uguũrio waguũrĩirio Muhammad haha riu twambiriria ri turambiriria tugikungũĩra riu Aithiramu mambiriria magikungũĩra revelation iyo ya Quran kuguũrĩrio Quran kuri mutumwa wao Muhammad riu nao ri maraikara ota ithuĩ kwihinga itagwo dusk to dawn yao nginya hwaini 6 to 6 na yao ni very strict ithuĩ rimwe ni tuhuraga cengo guo kona kwao ni nginya twana ithuĩ kana karira ni wonaga gagitwarwo na hau thutha wa hemo kona kaheo kindu yao ni very strict na ni mehingaga kuria na kunywa na magakihinga akorwo ni ta kindu kiria gigukenagia ona makwihinga ona mekaga ta Kristiano tondu kiria giothe mahonokia na magayanaga na the less fortunate very good Islam and Christianity ikoragwo ihanaine the only difference na by the way ni Aithiramu ni metikitie Jesu ni metikitie no metikitie ari o ta mutumwo ta Muhammad actually mamwitaga the healing servant the only difference ni uria tumu pronounceaga ta son of God maugaga Mungu hazai na hawezi saa na hakuzaa acio ni Aithiramu lakini wanajua Jesus is the healing
servant. Okay. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo o Mariamu. Na maũndũ maya mangĩ mothe magi kĩndũ gĩgwĩtwo Islam rĩ tuko tugitwarana nao except riu hau ha Jesu ni mwana wa Ngai. No ungithoma mabuku-inĩ mao rĩ nginya historical books na religious books Jesu ari hau as the Yeshua, the healing servant, the healing prophet. Nĩ mũnabii wahonanagia twakinya ha mwana wa Ngai rĩ tukoranwo. No maũndũ maya mangĩ mothe nginya mwĩkĩre wao wa maũndũ muhoere nginya kuhikania na maũndũ mothe marĩa marĩ kĩhiko-inĩ nginya gwĩka ũhiki mekaga ota ithuĩ. No rĩu magĩkorwo na advantage. Nĩmetĩkĩrĩtio kũhikia andũ aingĩ 5 nĩ ana na mũndũ akorwo na list no hikie for example mũirĩtu A tuikaikarange nake gutumenane ikie muiretu ba uyu ba tuikaikarange nake ni ona roka wega ndimo divorce ikie muiretu C ndahikia muiretu C tuikaikarange nake arehe githitha kidogo ndimuhe taraka sawa athie nikie good acio ni ana mwaka ucio na yandike list yo kwandikwo list ingi riu ahikia ya na ona ungimahikia o mangĩhikania matatete ũrĩa wa mbere rĩ mati problem no ukorwo nao mari othe hamwe gũkũ gwitũ rĩ gũkũ gwitũ twaikarĩirwo tageria wacererwo kidogo ndwe kwa mũhiki muthire road show ngari yathũka oneho kana mwerwo kũrĩ watho wa kambuni mwathie utauku mwakiria thinacara mutiriinukaga murare oi wari Jesu Kristo wake gongora githeru Jehova cio ni ukuheana wega ni thaa 10 tukitirika 34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana.
Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingi kwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na Senator ni iragirithia meikarire ya andu aingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Riu ni thaa 10 ihitukitie ndagika 44 tumana mundu gwitwo Mugikuyu kwaya ndakaire Jehova na anirerai Jehova na thutha ucio hari mahitia twekana ni wehia witu ni wehia witu ni wehia witu munene ma Wakihora rubo rwa Ngai chachoka chaingira na wega na museneta kwaja kaingira wega ta atiriri kai mwathani kana tukagikirwo githeingi ngoma kana hi niguo mwathani endaga tuikare kiherehere gitu gikagiria sasa ngwiciria rwehia witu ni tumekosa nino gokuri rwehia witu ni wehia witu ni wehia witu gokuri undu Ngai endaga tuike na ithuĩ tutimenya twikaga uria twendaga atire kindu ta kiu ithuĩ riri kana ni twetumirire maundu korwo Ngai endaga tuikare tumenyuaga ri tugigakinya iguru twirwo njira ya kuingira kuu niyo tugeka atia ati ti mundu araheo kiria mundu kuria iguru ri urarihwo thire waku kuringana na mbeca iria wahuthirire na kinyuo oi niema yo ngihurithirio ciringi 2 metha iguru wega nĩ ngũraga mimi ni mnunuzi riu umenya riu yo yaku ingikwa ri special case ya appeal yes ati haya ati kugura ndagũragĩra andũ no Ngai na video icio wetamba uikare haria kando twambe tumenye atiriri niki giatumaga ugurire andu na ndunyue ikara haria na mukoka karoka na hena hiki hau ndigakorwo muoroto munene gukigurira andu gikuya hiki yao Riu reke twa tuthie kura gwa Senator tumenye uria guikaire na turaugire mwaka uyu wa 2026 turi na maundu mega kuma kuria gwa Senator ni tondu Senator ni teithitie tabarira nyingi muno cia uthii wa na mbere kunyitirira andu aingi na njira njega na nikio riu tukwenda tuthire kenake mundu witagwo Karwembo Mukurino atumenyithie turerirwo kwina karia twina iria nini regular twina regi medium nene regular na riu twina kijagi yes tugacoka tugoka kidaki hena kidaki kinene
hena kĩdaki kĩnini Yes. na he rĩu andaki njagi. Gĩkĩ kĩjagi nĩ gĩũkaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ andũ erĩ kana atatũ ũguo. Yes. Tuge ta rĩu Gordon na aca niĩ njeheria sawa Gordon wĩkĩrĩho nĩ sawa na Mũgĩkũnjũ na Njũgũ na Wairimũ mwakunda acio wega rĩ nĩ metie kĩrĩa kĩjagi kĩu nĩ gĩega nao. Haya rĩu ũngĩkorwo ndĩnyi mũndũ angĩkorwo arĩ wiki rĩ agetia rĩu gĩkĩ kĩnene kĩu nĩ ũgũgĩikara na akorwo ũraringa ũthiĩte karĩa gĩtagwo nĩ gũcomora rĩu hau hendaga karĩa kanini kadaki ũkaringa ũthiĩte thogora ũkorwo wĩ mũbacĩrĩre mũno na nĩ kĩndũ gĩtheru katarĩ kĩndũ ũrakĩnyua kaigua. Yes, very nice. Oh yes. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria tũrenda wĩhĩke ũgũthũkaga ũranjĩrire mũirĩtu ũrĩa mũrata waku etagwo Jude na ũngĩ wĩtagwo Kahito. Jude nĩ menderio tũgire nĩ 70 kana nĩ 80 amwe 70 nĩ 70 amwe 80 kwanyu gĩkinyagia kĩmũnene nĩ 70 no 70 awe no ũrigwo by the way rĩ tajiratirĩ ratidao tũrĩgĩte gũthiĩ handũ rũndi cio rũcinĩ tũkĩingĩra tũgĩkora anake ta 2,500 maine mitu kone akahitia haya kero akahitia kĩgũthiaga mũndũ ũcio akoragwo erekeire gathitima kana ici ndakorire cikĩnjĩra atĩrĩ mũnene tũrore ningĩ cirora na kamwe rĩu mũndũ rĩ akĩnengerwo ngirathi yake nĩ kanda 4 cikiunana rĩu igĩthi kuoya ikunde ngĩigua ciĩrana atĩrĩ abai mũtige rekei twambe tũigue ngengere ngengere nĩ atĩa harĩ mũthuri ũmwe wona oya ngirathi rĩ athiĩ ainainĩte akainaina nginya akaringaringithia magego-inĩ ting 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 rĩu nyuai ndarigirwo nĩ kĩ kũndũ kũu rũcinĩ ndathiĩte handũ kũhoya kĩoyo handũ tũu nĩtuo tũrĩrĩ rĩu tũu nĩtuo twa ibango rĩu mũseneta rĩ rĩu kuga gagũtwarithagia wega ũkaigua rĩu wĩna mayũ wega ũguo ũkaigua harĩa ũkwendaga gũkena nĩ ũkenete rĩu ũru anake nĩ gũkĩnyua ici cia ibango nĩ manyuae kĩndũ gĩgwĩtwo Senator Keg. Very good. Nĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 12 gũkũ nĩ kwega na twauga nĩ wega ũcokerera andũ arĩa matekũiguĩte ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo Ash Wednesday. Na Ash Wednesday watwĩra atĩrĩrĩ makĩndũ marĩa Jesu Kristo arĩirwo nĩ akiuma kũrĩa aumaga na bunda-inĩ igũrũ nĩmo moyagwo makamundio mamundio rĩ rĩu mũgacoka mũhaka kwa mũhũrĩko ũcio ti batha ũthiaga agakia ndungu atĩ na ngũ akauga atĩ ũmũthĩ tũgũcinĩrwo nĩ chairman abana nĩ makĩndũ macio marĩa twainagia hĩndĩ ya kiumia kĩa ngĩndũ macio rĩu nĩmo macinagwo makarutwo mũhu ũcio na nĩ mũhu mũhoere nĩ mũhu mũrathime rĩu ũgakĩhakwo nĩgetha ũkaririkanio nginya maũndũ maya mothe ũrona tũgĩka rĩ namba 1 nĩ wambe wĩtĩkie Ngai namba 2 wĩhoke kiugo gĩake namba 3 no tũgacoka mũhu-inĩ one day by the end of the day tũgakorwo tũrĩ ũguo tũhũ rĩu tũgakĩririkania atĩa ũhoro wa mũhu hĩndĩ ĩno nĩrĩo Jesu aingĩrire kũrĩa Jerusalemu ta mũthamaki nĩgetha mathĩna make rĩu rĩ mahane ta makwambĩrĩria ndũĩ mathĩna Jesu rĩ ti atĩ hahambirwo mũtharaba-inĩ atĩ hau noho mendaga kũmũraga nĩ magerangĩtie kwarĩ na trials cia kũraga Jesu nginya gũkĩrĩ hĩndĩ harĩa ndũkũririkana harĩa agĩthiĩ harĩa gathũrũ mũndũ gakĩrĩma agetwo na hau thutha nĩ atungatĩri na mabishofu na andĩki marũa kamwĩra wetoka tondũ nĩ ũronania ta ũramenya kĩrĩra mũno rĩ rĩu mendaga mathiĩ ũguo mamũhenereirie mathiĩ makinye harĩa mbere mamũtindĩke agwe na kũu kũrigage Jesu athiĩ kũ hau nĩho Kalonzo arutire mahunjio nilipita katikati yao hau rĩu nĩ Jesu athire gatagatĩ akĩmatiga hau makĩũrania athiĩ na kwa athiĩ na kũrĩ nĩ akoretwo athiĩ akĩaga kũragwo rita rĩa kerĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩno thĩna wa Jesu ũrĩa mũnene rĩ ũngĩrora biblically na historically rĩ hĩndĩ ya Jesu aciarirwo andũ acio merirwo nĩ kwagĩa mũthamaki makĩrwo nĩ gwaciarwo mũthamaki
ogĩa njata akiuga nĩ kwagĩa mũthamaki araika kũrĩa igũrũ nĩ monekire makĩina nĩ kwagĩa mũthamaki gwatirĩcwo gũgĩkorwo nĩ Jesũ hĩndĩ no Jesũ araciarwo rĩ that is now gospel historically rĩ agĩciarwo ũngĩrora kĩhistoria rĩ Jesũ aciarirwo hĩndĩ ĩrĩa Mũyahudi atindĩkĩrĩirio mũno nĩ Mũroma nĩgetha arĩhage igoti no igoti wona rĩo ũrĩa athiĩ kũrĩ Romans rĩ arĩa marĩ under the Pontius Pilate igoti rĩathiĩ rĩ o nĩ monaga makĩhinyĩrĩrĩka tondũ mationa atarĩ raruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire kwao point man wa Pontius Pilate rĩu ũyũ wĩtagwo Pilato rĩ nĩwe ũrĩa wetagwo Herode rĩu rĩ nĩ ta cibũ ũrĩa nda gavana Pilate rĩ Pontius Pilate nĩ president nĩ Mũroma andũ arĩa nĩ Ayahudi no marĩ rungu rwa Mũroma mbere rĩu historically nĩ mambĩte makanyitwo mĩgwate ũguo magacoka magoka makarekererio nĩ mũndũ wetagwo Alexander bara yathira rĩ nĩ augire Mũyahudi eige no Pontius Pilate okarĩ Mũyahudi rĩ agĩcokio anda watho wa Mũroma ũguo igoti rĩake rĩo ũrĩa neagwo Mũroma rĩu nĩ gwaciarwo mũndũ ũrerwo nĩ mũthamaki na nĩ Mũyahudi Ayahudi marora mationaga mũthamaki wa kũmatwara na igũrũ kwa Ngai mokoherwo mehia monaga mũthamaki waciarwo mathiĩ bara makarũe nake ta ũrĩa maiguaga andũ magwĩtwa Joshua matongoragia bara rĩu o nĩguo meciragia Jesũ oka kũrũithia bara nĩgetha matigage kũrĩha kĩ magoti nĩkĩo ũrona thĩna wa Jesũ ũrĩa mũnene wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa oririe atĩrĩrĩ nĩ wega tũrĩhage igoti mendaga o Jesũ auge aca amatongorie Jesũ ũyũ mũndũ akua nĩ arariũkia rĩ jeci citũ ciakua nĩ arĩtũriũkagĩria ũguo ithuĩ tũtigakua tũrĩũragaga Mũroma ithuĩ Jesũ agatũriũkĩria mũndũ arwara rĩ Jesũ nĩ aramũhonia ithuĩ tũtirĩkoragwo na thĩna tondũ jeci citũ na irĩ mbara cia rwara rĩ na mũhonania namba 3 Jesũ o ũyũ rĩ nĩ araheana irio andũ mahũta ngiri ithano ũguo jeci citũ ciathiĩ kũrĩa rĩ rĩu matiranyita nĩ gũtwarwo matu-inĩ monaga ũrĩa makũrũa na Mũroma nginya mamũtorie megũkũ thĩ that is the first mistake the second mistake akĩambĩrĩria gũpoint out mehia marĩa marĩ na atungatĩri na mabishofu na andĩki marũa akĩambĩrĩria kũ point mahĩtia mao ũguo rĩu arĩ na thũ maita maigana maita merĩ arĩa actually nĩ maita ta matatũ tondũ Herode rĩ nĩonaga Jesũ nĩ thireti no Pilato ndangĩonire thireti nĩ ta rĩu ũguo president Ruto aikarĩire gĩtĩ rĩ haumĩre mũndũ wa James nĩwe kabira gĩtagwo James andũ anini mũno auge nĩ akũhagũra thirikari na ndarĩ na following ũguo rĩu nĩguo Pilato onaga no Herode nĩonaga nĩ agwĩka atĩa no ahagũrwo nĩ andũ aya so he had to kill the movement so rĩu ena thũ Herode ena thũ andĩki marũa nena thũ aya arerire rĩu no marĩrĩhaga igoti rĩu nĩo mamũbangĩire na nĩkĩo wonaga andũ arĩa moragire Jesũ andũ arĩa mamũhũrire andũ arĩa mekire maũndũ macio mothe it is the people he grew up with ndũrĩ beciria Jesũ akĩambwo rĩ andũ 5,000 marĩ kũna nĩ marĩte maiguire kamũndũ karamũtetera andũ arĩa othe ahonetie rĩ nĩ kũrĩ mũndũ waiguire akĩmũtetera nginya Jairũ na family yake rĩ na Lazaro na family yake rĩ matingĩoire moko igũrũ mauge mũndũ ũcio nĩ mwega no atimia mathiaga makĩrĩraga hau hanini na mona atindĩkwo kidogo nao magaicoka na thutha ona arĩa mamũiguĩte mũno ta ndawa makĩmũkanire Simon Petro rĩ rũri kana hĩndĩ ambĩte agathiĩ agacomora rĩrĩ rũhiũ njora agatema kamũndũ gũtũ gũkagwa thĩ akĩrwo nĩ Jesũ aũraganaga na rũhiũ akoragwo naruo agĩcokia rũhiũ njo mũthenya ũrĩa megũthiĩ mũndũ akamatwo rĩ akĩrwo atĩrĩ hai atĩrĩ mũndũ na ndaigua kĩaria ta ũrarĩ ta mũndũ ũrĩa nĩ ũramũmenya ũrĩa ndirĩ ndamuona na agacũthĩrĩrio toto stranger agathiĩ ningĩ handũ hangĩ akĩrwo mũthuri mũndũ no na ithe ndiramuonaga na ndĩrona tarĩ we mũrakoragwo na chari ĩrĩa rĩu hĩndĩ andũ marona nĩ chari niwe wakiuga ũguo mũndũ ũyũ tiwe mũrarĩ nake mũthenya ũngĩ mũrategaga ciũngũyũ cawe nĩ ndakuonire nginya mũthenya ũrĩa kĩonje kĩahonagio mwakĩrĩ o nake
haya agathi handu hangi ndiciragia nä gå thama thamaga ndå Jesu ndaigirwo handå hamwe nä athiaga agithama thamaga nao rä u mena tå cigä rä ra no story ici irario nä må iguire kå rä kanda nyitirwo na yekä rwo ngåbia ya mä igua iretuaga må rå wa Ngai iretuaga atä må rå wa Ngai nä rahonanagia rä u nä tå story tå u tå rä kå u guo mbäthi na kanda ä no ä haha rä nä kimahana na kanda ä no by the way onani ndarora rä kanda ä yo ndä rakä ona biå nä ndä ndamona nake we må tikanjikie hau niä Retha ikumire we itigarĩtie ndagĩka 4 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ twambe tũcoke kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ tũkwaragia ici cia Shikisha form na senator nĩ promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na senator nĩ iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Shikisha promotion ĩno nĩ ya gũkorwo tũgĩtuga a Kenya arĩa marakorwo magĩbanga na magaikara wega na nĩkĩo tũrenda gũthiĩ kũrora daki kũrĩa gwa Senator Keg. Oh yes, no unyue kĩrĩa kĩnene gĩkombe, no unyue karĩa kanini kũringana na mwĩna ona ũikaire atĩa na shughuli irio kĩrĩ nacio. Ũguo kwĩna kĩrĩa kĩnene thogora nĩ mũbacĩrĩre, kwĩna jug ona kĩo thogora no mũrore wega kĩjagi hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ andũ erĩ kana atatũ ũguo rĩ nĩ wega mũgetagia kĩjagi nĩgetha mũkaigua mũrĩ andũ refreshed mũkaigua mwĩkeneire. Agĩkorwo rĩo wiki na nĩ kũhĩtũkĩra ũguo ũgagĩtia karĩa kanini ũguo thogora ũroretwo kũringana na kĩrĩa ũbataire no karorwo bado kũringana na mũhuko waku ndũgagĩikare atĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa wenda gũkena ũgetagia kĩndũ gĩgwĩtwo Senator Keg. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria rĩu nĩ ndagĩka nini mũno itigarĩte na no tũgũkũririkania atĩ kũrĩa kwa Changamkia nĩ kũrĩ maũndũ mega. Changamkia ũraheo mweke wa gũkorwo ũkĩinũka na mbeca baribari na kũrĩa gwa Changamkia nĩ tũkoragwo na ciringi ngiri kuma ciringi ngiri 5 gũthiĩ ũguo nginya 1.2 million Kenya shillings. Ũhoro nĩ mũhũthũ mũno hinya star 236 star 2 hash uhote gũkorwo kĩinũka wĩna kĩndũ kĩega mũhuko na to kũinũka kĩna kĩndũ kĩega mũhuko nĩ kũinũka wĩ mũndũ mũrũmbuye na njĩra njega. Tareke tũrore andũ arĩa ndĩrona marĩ gũkũ mara kũgeithia harĩ mũndũ wĩtagwo Wandura wa Kangi maranjĩra ngeithĩria Karwĩmbo Mũkũrinũ no mwĩre tũcũa Sun City wa Matara akanjĩra ngeithĩria Karwĩmbo Mũkũrinũ ngeithĩria Karwĩmbo mũno nĩ Mwangi wa Promise Butchery Juja mũgokarĩ mũrĩe kanyama. Aya Ndirangwa Farm kũnĩa kũgeithia mũno Karuki Mũcombo wa Gathambi Kirinyaga County nĩ kũgeithia arĩ jamba gwĩtwo Alex arauga hi Jeff chezea sisi moja Katoliki lakini hata sasa nirudie mimi leo ni Ash Wednesday tuko na Maina Sam asalimike sana. Wakinya Rubis gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Jathi wa Flyover ajira ngũgeithie mũno na Wainaina na Jega wa nyina Mũkuha ajira ngeithĩria Karwĩmbo mũno mena Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na Mzee Njogo Icagaciro ajira ngeithĩria Karwĩmbo Mũkũrinũ. Icio nĩ ngeithiria cia andũ arĩa marĩkĩtie gũkorwo megũkũ na ithuĩ mathaa-inĩ maya tũgĩthiĩ na mbere na gũcũa arĩ mũthenya wa Wednesday na ningĩ tũkũririkania atĩ ihinda ti rĩngĩ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũkorwo tũgĩikara wega na harĩ mũndũ ũkũnjĩraga ngũria atĩrĩrĩ Karwĩmbo kana andũ arĩa marĩ sako-inĩ ya Jesu Kristo andũ arĩa marĩ sako-inĩ ya Jesu Kristo kai tiga Simon rĩ acio angĩ marĩ kũ yusi andũ acio nĩ mambire makĩenderio guoya nao makĩũgũra. Oh by the way mambire makĩenderio guoya na nĩkĩo ona nginya Jesu Jesu ndũĩ ambire agĩkua thikũ ici 3 nĩgetha Mariamu Magdalini mathiĩ kũrĩa mbĩrĩra-inĩ rĩ ndwĩũragia arutwo we nĩkĩ mekaga mehingĩrĩte handũ mahingĩte nyũmba na thĩiniĩ tondũ mwenjiragia ũngĩona moragĩte Jesu ona ithuĩ twathira arũrũ ũmenye no maragia makerana no na Judas manĩ areitire no Judas agĩita atĩa Judas Ngai na no ndona rĩu ndĩ mambagĩrĩria kũririkana na no ndona kĩmũndũ kĩu style ĩrĩa gĩikaraga karĩkia wega ni kĩmũndũ kĩu harĩ nginya story ingĩ gĩatũragia gũkũ atĩ inyuĩ mwarora ũguo rĩ muona Jesu tangiuma mbia cigana ai mũrogire atĩrĩrĩ niĩ ma ngoro yakwa thakame yakwa niĩ ndonire Judas ma ngoro yakwa na niĩ no nderaga Jesu akangararia rĩu nowe watũrĩa na ingĩire kũndũ nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 11 kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcakaĩte namba nini makĩria ya arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Maobitha kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩu maratabania cikaro na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte na nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũiguithia andũ bata wa kuoya kura. Victor Kenothia ni aratarĩria. Gĩikaro gĩkĩ kĩrehete hamwe maabitha kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kaunti-inĩ ya Murang'a ĩgĩtongorio nĩ Saumu Chilchil, maabitha wathani wa matũra hamwe na anyiti itemi angĩ. Also we talked about a CVR that is ongoing and the plans that we have so that we can enroll more voters. Itanya inene nĩ kwarĩra mĩtaratara hamwe na gũthomithia andũ bata wa kuoya kura na kũnyita itemi harĩ ithurano nĩguo mũndũ agathura atongoria arĩa angĩenda. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtarakinyanĩra. Andũ aitũ arĩa ethĩ gũkorwo makĩregister na gũtuĩka andũ a gũikia kura nĩ ũndũ ũrama challenge mũno kana ũramarigithia mũno nĩ tondũ population iyo nĩ nene kana andũ acio nĩ aingĩ mũno o hakuhĩ milioni 6 no ũngĩrora ũrĩa meregistrĩte matikinyanĩirie na ũndũ ũcio nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ ona rĩrĩa tũgũthiĩ gũthurana nĩ ithuĩ tũkũmathurĩra atongoria na hihi ti atongoria arĩa mangĩenda tondũ matikĩrĩ na kura megũikia na koguo nĩ tũrama urge metĩkĩre kuoya kura. Ũũ nĩ thutha wa andũ makĩria ethĩ kwaga kwĩyumĩria ta ũrĩa gũtanyĩtwo ona gũtuĩka gĩtũmi kĩmwe nĩ kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Currently the turnout is really low across the 7 constituencies, and what we are asking especially the new people who have not enrolled, that means mostly is the majority who are 18 years and above, to visit our offices so that they can register as voters. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 18 matarĩ maroya kura meke guo nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Murang'a twĩna ayuthi aingĩ mũno matoete kura na nĩ ndĩenda kũmũria ndĩta mũtongoria wanyu mwĩtĩkĩre mana gĩtĩo okorwo nĩ mwenda bũrũri mwega, okorwo nĩ mwenda mathomo mega, okorwo nĩ mwenda mũtũrĩre mwega. Nĩ tũtũrĩte twĩna kahinda karitũ mũno, tũtũrĩte twĩtĩkĩtie aciari aitũ atĩ nĩo magũtuonia gacĩra, but rita rĩrĩ tũrũga twĩta Gen Z lazima tukue there, yani lazima tukue kwa table na njĩre Gen Z ũguo tũrũga na mũgambo ũmwe. Rita rĩrĩ tũtienda gwĩtwo metha-inĩ, twenda gũka na metha citũ, twenda gũkorwo twenda gũthondeka policies. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kanitha wa Gatoreki ũkinyĩrĩirie kuga ndũkũhe mweke ateti kũhũra ũteti makanitha-inĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Naikuru Cleopas Oseso atĩtĩrithĩtie mũrũgamo wa thikabu kanitha-inĩ ũyũ rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũkoretwo wakĩrĩirie. Oseso augĩte kanitha nĩ nyũmba ya ihoero na matigwĩtĩkĩra ũthahio ekwaragia thutha wa mitha ya mũthĩ ũyũ wa gatatũ ka mũhu. Sisi kama kanisa Katoliki, baraza la maaskofu walikwisha eleza kiwaziwazi msimamo wa kutumia makanisa yetu kama mahala pa siasa. Tumekashifu jambo hilo na haturuhusu wanasiasa kuja na kutoa cheche zao za siasa ama misimamo yao ya kisiasa katika makanisa yetu. Tunataka makanisa yabaki mahala pa sala, mahala ambapo watu wanakuja kukutana na Mungu wao na kuomba. Hivyo ndivyo tunasema kwamba makanisa yetu tusiyaruhusu yatumiwe kama ngazi ya watu kufanya kampeni zao. Papewe hadhi yake kama mahala patakatifu. Na tungependa hata wanasiasa wanaokuja pale wakija basi waje kusali, lakini wasije kuuza sera zao. Aikari a wodi ya Kawa West gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Nĩ kĩgĩna gĩkinyanĩirio mwena ũcio nĩ MCA wa gĩcigo kĩu Dr. Clement Kamaru
akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njũgũna ũrahinyia ici. Muingi mwena wa Kahawa West guku Nairobi ni wamukirite uteithio wa basari kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi muoroto-ini wa gukinyaniria mathomo kuri arutwo othe. Thaici ni basari turaheana ciana citu riu ni ngenu aciari ni akenu riu ni gucoka thukuru mathome. Nie ni gucokeria Johnson Sakaja gavana witu ngatho ni undu wa gutuhe basari ciana citu ithome tondu thiini wa Kahawa West ni ya kabira nyingi na gutire mundu uria wiragwo ni mwega ukira uria ungi. As long as we ni warehe fomu ciaku na ni ciakaguo ciaroreka cie njega no nginya wamukire ceki uria ihana. Ni igongona ritabanitio ni MCA wa mwena uyu kuria atugiritie ugai wa kigina giki. Kama ritwa jitagwo Dr. Clement Kamaru ni area MCA wa guku Kahawa West. O mundu riu ni arahota kuona ceki yake ngetha ahote gutwara mwana wake cukuru. Aciari ni maraumia muno nuria turenda ni ati tu focus muno no horo wa githomo tondu andu ta ithui githomo nikio gitumite tukinya andu haria turi. Koguo uria turenda ni ati ciana citu cia guku Kahawa West cikuona cirona githomo na tutire gutiga mwana o wothe thutha. Mwana wothe we mucii ni athie cukuru tumenyage uria tugwika mwana e cukuru. Muingi uyu ukienda thirikari nene oro hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi gwicurania kuongerera igai ria kigina giki kia basari na niguo kihote ona gukinyaniria uteithio wa githomo kuri arutwo aingi. Ningefurahia hiyo pesa ya basari iweze kuongezwa ndio at least 100% ya watoto wetu wa Kahawa West waweze kuendelea na masomo mzuri na wapite, sababu hakuna kitu unaweza pay mtoto apart from masomo. Na uria muwi basari ici ni ciko cina thina muno tondu andu itu ni maraumia muno ni uhoro konie githomo na ithuĩ tugeretie uria tungihota twita county government tugaitwo ni munene witu Governor Sakaja na umuthi uyu ni turahe andu aya Kahawa West basari magana matanda. Basari ici magana matanda ni equivalent to ta milioni 3 o wodi. Ihinda-inĩ o rĩu aikari a matũra maya nĩ mathingatĩte thirikari ya Nairobi gũkorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa matũgĩrĩtie tabarĩra iria ikoretwo ikinyanĩirio nĩ MCA ũyũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gũcokeria thirikari ya Governor Sakaja ngatho nĩ ũndũ wa kũheana basari na mũno makĩria MCA witũ Dr. Clement Kamaru tondũ maũndũ marĩa tũreheire wodi ĩno itũ ya Kahawa West nĩ maũndũ maingĩ mũno na mega hatarĩ gĩthomo tondũ kĩo nĩ kĩa bata mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ekĩte ma barabara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kahawa West gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Sabio, mataraga maimwa matitaraga maheo, maregaga kwaria cia mogorokio redonyo, makaria cia mondo ebe otete na kemenya ono mathengere, kano maracirie ciaku njoritikia kwario ono mathengere aya, kano maracirie ciaku njoritikia kwario. No kiamari. Mahesio de megogweta muitangi na maima moiga ndoke hengu igae marana kyaje kuma siete gaidendo kumena gore roe me moragire Jesu munya diole wakwa ona waigwa makiaria igamato mwendwa icio ne koiraria igwa togo ikaro na oe na toikare na oge Taibirego kero hikaitikinyaga irakae ono mathengere aya kano maracirie ciaku njoritikia kwario ono mathengere
kana maraciria ciaku njeru itingiaga kwaria makiuma kona kwaya watheka kĩonje rũciũ gaciara kĩonje ndũgũyona gengere njonoku na thutha kanua karĩ matarĩ gatiagaga wakuga ĩrĩa kwaria ciakwa ciaku irabĩrwo nĩ angĩ ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire ĩrĩa yarĩ muoyo ĩorotagwo na kana koguo nyenja ũru yakuĩre igana ngwenje aria ũgĩ tondũ ĩkanua kendagia ngingo ono mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njoru itingĩaga kwaria ono mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njoru itingĩaga kwaria ũkwaria ũrĩa kwenda Ngai nĩegũtua cira iwe mũthabibũ na ithuĩ tũkĩrĩ honge kagerio ũragera noko kagerwo nako gĩkũrĩ ũkahoyo ndeto ciana ikĩmũrige ruta wĩra mũriũ ndũgathikĩrĩria andũ moragaga mũndũ na kanua narĩ muoyo mathekaga mĩũro na munĩkore thutha gĩkeno nĩ ũthĩne nĩguo mone cia kwaria ono mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njoru itingĩaga kwaria ono mathĩnjĩre aya kana maracĩrie ciaku njoru itingĩaga kwaria no nginya marie maragĩria moĩ na iria matoĩ Wodera ũrĩa atĩrĩrĩ ũngĩthekerera mũndũ mũtongu rĩ ũkĩregaga gwĩtonga nĩkĩ angĩkorwo wagĩthekerera mũndũ mũthĩni nĩ ũgũgĩthĩna kĩgĩgiragia mũndũ agĩtonge ta ũngĩthekerere we tondũ nyonaga nĩ rũtũ beca ngagũthekerera ũguo na ndũngĩcigĩa ndimenya nĩkĩ nginya iroto njega nĩ citiumaga na rĩu rĩ kĩorote kĩroto kĩa wana ũgwĩte nĩ ũngĩ ũringaga thĩ ũkagwa biũ na ataũria iroto marĩ maũndũ maingĩ atĩ ũngĩrota wĩna ũhiki nĩ mau nĩ mathiko atĩ anga ũngĩrota ũkĩrĩa nyama nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ ũngĩkoma na nguo ya ngirini mũndũ arotaga akĩrĩo nĩ nyoka nĩkĩo onaga gũtirĩ night dress ya ngirini ũrona ũngĩiga iratũ kau nĩ kĩega no kũhara ribari haya ũngĩrara na iratũ iranunga wage kũruta iratũ na nĩ iranunga mũndũ arotaga akĩgwa irima go and try serious hakuna siku ũngĩtinda ũkĩaria ndeto ciene mũhahi ũkũrota ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe a must na kafungua nĩ kĩdaigua ta karabia nĩguo kuga ini ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme ũrote ũkĩheo mwana tiga wacha hiyo by the way rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno makĩragwo nĩiguaga nginya andũ metagwo atĩa fortune tellers ũngĩthi mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere biũ rĩ ta rĩu South Africa rĩ nĩ ndacemania na ũcio atĩ akoya guoko gwaku agakũrora ũguo akwĩra haha rĩu erĩ nĩguo ciakarega gũkwĩra we nĩ ũgathĩna nginya ũgakua niĩ ũrĩa ndonete fortune teller mu Kenya rĩ arĩ blind na arĩ na braille athomaga braille athomaga braille rĩu ona woka rĩ okaga ukamwĩra nĩ ũrenda kũ fortune telling iyo rĩu akwĩre ũrĩa maica maku mahana agakũgeithia agacoka agakũnyitithia buku-inĩ ĩyo yake ĩyo ya braille ũkahingũra page ĩyo rĩu ndũ yaikarĩte yo akakwĩra atĩrĩrĩ weithi ndũrĩ wa kwambaria karwĩmbo akwĩra magana merĩ ngwĩre ũhoro wa maica maku
ukamunemeri haya na ni amenyaga biũ ni era mũndũ we akũrathire ũgatuĩka mũrutani nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩrĩgĩte kũigua kwĩita aya nĩ nomo we nĩ kũrĩ ndĩ wanaigua kwĩyũraga rĩu arorete yo kũrĩ ndĩ wanaigua kwĩyũraga kũrĩ ndĩ njiguaga kwĩyũraga haya na nĩ ndĩrona mũkĩhĩtania na no ũcio mũhĩtanĩtie nake kũu kwanyu nĩ mami wanyu kana nĩ baba wanyu nĩ mama ũgakĩmwĩra rĩu mama guo ũcio rĩ wagĩrĩire ũmũhe ngoima njega nĩ 10,000 no handũ ha ngoima rĩ he merĩ nganjĩre ũhoro ũcio ha nĩ biacara haya wakĩmũtigĩra maigana mana haya no kũrĩ andũ angĩ arĩa magĩtĩkĩtie maũndũ ma ũndũire nĩ kũrĩ andũ maitagĩrwo mbũgũ mbũgũ icio nĩ irutaga wĩra mbũgũ mbũgũ nĩ irutaga wĩra kĩama nakwambia ukweli atĩrĩu nĩ thiĩ handũ ũguo ti mũno Tanzania ndagĩthiaga kuona na nĩ ciarutaga wĩra biũ mũndũ nĩ mũndũ mũgoyo aya niĩ rĩ kande yanyandĩkĩte yetagwo Matiko Mahiri Matiko rĩ Matiko rĩ ari nĩ ndathomithagia twana twake na niwe warĩ proprietor wa thukuru no wakoragwo ukuri hĩndĩ aceragĩrwo nĩ gũtũrĩha ũgathiĩ kwa muganga ngoria kĩhĩ gĩake atĩrĩ gĩtagwo gatia kĩhiki ngagĩtagwo Mahiri gakunja hapa kaingĩ gĩoka cukuru kĩnyitĩte thurari na moko kĩrĩ kĩndũ wanu kuja hapa happy baba yako kanjira ako nyumbani umeacha akifanya nini kanjira anapiga ramli ule ani ngeharũrũkio kuo ngauga ni ndagira mbia ciakwa rĩu ndathiĩ ngakora nĩ hĩndĩ araroga kana kũrogora andũ nĩ hĩndĩ aramaitĩra mbũgũ rĩu rĩmwe rĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra o kũu ahũragĩra ramli akĩnyonia harĩa ngũikarĩra gatĩ kani harĩa gakona-inĩ kijira sasa wacha kwanza nimalizie huyu customer alafu sasa nitakuja akiambia kuhura la mdu hali karude kakauga akigabaga agaikia no ru mbugo ciake ri ni cia tumiti tumiti tou ri hari undu ni tumirangi babu hari tunini tukuhi tuigana ta kiara gya koguo like kido 5 6 7 centimeters tumwe ni tukuhi tumwe ni turaihu tuothe turarange from 4 centimeters to around 10 centimeters hari undu tucanitwo tumiti tu tugacoka tujano tutu ri tugekirwo undu tuhana ta tukeresho ni triangle tuleke tukarika triangle uguo riu tugacoka tugacanwo o mwena omwe gahota gukorwo tucanitwo tutatu uyu ungi tuna uyu ungi kamwe uyu ungi kangi nako ri ni gakuhi tigacane riu ekago oguo na Kenya kiohetwo na cuka mutune agacoka akaturekia choco riu tukeyara haha cuka-inĩ riu akarora tũrĩa twauma ũrĩa tũigana na tũcanĩtwo maita maigana riu harĩ kahĩĩ gokĩte karĩ na mahũha mwĩrĩ maingĩ karĩ na mahũha twĩru tũmahũha twĩru ũguo riu agĩũka gakĩhũrĩrwo ramuri gakĩhũrĩrwo agĩikia akĩrora agĩcokia rĩngĩ agĩikia akiuga ai hii sioni kama ni bambabu agĩikia rĩngĩ sioni kama hapo kuna shida ile hapo kuna shida kubwa agĩta kairĩtu gake getagwo Ngati Ngati njoo haraka njoo kimbia hembu kimbia kwa mzee Kilongwe mwambie aje akiwa amejitayarisha uria warogete kana gaka ri ena hinya gukira Matiko no nake riu ni mujiristi riu atumana kwa mu bishop agiruga ndirehera wone riu hau na kiremba riu Tanzania ndu ndakiitangite kidogo wakihurithia thi riu hana mundu wa nduriri kuu haya Kilongwe ri okire athithinete ti haraihu ni ta like ni kuruga migunda teta tu no ruku migunda ni minene agigithia giuka ucio ni ari ya Kabaki riu okire akiamba agikia Baki akimwira riu acoke indo ciake
akioya riu ciake riu uyu kirongwe akiamba akigambia mbake akioya cuka mutune akihikiria akioya ungi akioha kahii kau riu akira nyine githucage ikia twake tukiuma uria twa matiko tukugaga arogetwo ni mundu wina kahinya kidogo riu makinyitanira o mundu agaikia ciake riu kirongwa githiga ithikiri-ini gake akiohora tufanafanaria twake matiko nake agicoka na haria thutha akioya twake magitia mai na karai makioya riri kanyororo nona tunyororo tungi twikira gucabi-ini gaceke undu hiuragirio uguo twara o ile takau na githabuni gitungu ya kibande ni ta kibande no ni kinoru muno gitire na shape njega ni gitungu rure ni ta thabuni nona thabuni uriagwo ni nguku ikaugaragaria ikaugaragaria kuunja ni thabuni ucio wahanaga kana thabuni mutunye ng'ombe ng'ombe karia nuthu muka mugetha bado gako ina magego ma ng'ombe hau agikururithia kanyororo uguo agithie kihii-ini agigikururania uguo mahuha maria agigikururania gikiambia kura thakame riu gikiohwo cuka ungi iguru ikara riu gikigua heho makihagira tukiria haria tu mamimera hau kihagira gigithambio riu gigithambio ri kiarutagwo tucero tuhana ta tudino turia tunini gikarutwo tumahiga tumithanga tuothe tugikiragwo handu riu kiarutirwo giko kabakuri kagima riu makikiara muri ringi makiuga riu ni magucokeria murogi ucio urakirogete ri ni makumucokeria murimu ucio okidiamenye kana acokeirio no kihi thutha wa thikũ ta ithatu giakiri kihonu riu ndathiana hau kuona andu magigika atia makirogorwo mundu ni mundu mugoyo Tanzania ri ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paolo yoyo muiro tanyina how are you sir nie jagirite mutumia wakwa arega guthie wira haya ni uria wagirite atira wira agirana guthie akoro niguo wagirite akoro gutinda uguo hana ni mwahara ni mwahara twaremire tene muthuri ithue turiaga kiro muti ni twahandire riu no kiro back to the sender riu ri ndekorora ndona atiriri andu mayurite migunda ni hindi ya macimba niguo kuria gwitu gicopo warora mwena uyu wagwa kibunja uyu wa ndisho no rukungu guku gwa kiige wa warui no rukungu mugunda mwaki wa kabuba no rukungu mugunda guku kwa ithaka wa kigoci no rukungu mugunda ndari gwa atiriri itondu kuria guothe ni rukungu andu na macembe na ndirona mugunda umwe wi haria itarona icembe niki kirathie na mbere kuo tokorwo ni arakigethete ona matira cimba to matiragethete to ni ihinda ria macimba ni ihinda ria macimba Paulo ondu na ihinda ria guo ni kohere thugite ondu na ihinda ria guo akigite kohere thu ithatu ni kohere thu ithatu ondu na ihinda ria guo mundu uyu werorera ria angi magicimba na we daracimba ri niki areciria reka ndagakihoya mwanake uyu waruire na rika riake riothe ni riagia miciiri na ndari areona haria ariri niki mwanake uyu areka ndari kiriaga kwa mawakini make ndari na hathara ona he mwanake wanjirire atiriri ati marriage is scam uramwirire ati hi Paulo tondu nani wamenya wi philosopher no ndiramwirire atiriri and it's very bad to engage yourself with scams it's very bad tondu ni nani ngiramwirire atiriri akiuga marriage ni scam aratua guy scam itonwe tondu ngai niwe otha ya kihiko ungitua ngai scam ri iyo ni blasphemy tajokia haria mundu uria utaracimba aria angi magicimba tondu ni arega gucimba na aria angi magicimba ri ndagatuika thina ya makigetha akahanda cia thutha oi akahanda cia thutha ni igekira mbembe cia thutha Paulo ri iriagwo ni igunyu na kaingi ikoragirwo ni riua riri irathuka haya riua rikiumia ici ingi tondu ni nguru ri ciake ikoragwo igithuka andu makihoya ngai arugamie mbura mbembe itikabuthire mugunda ri ahoyaga kure haya tondu ni hindi ciake irathuka niguo mundu mucererekaga haya niguo mundu mucererekaga Paulo we are talking about punctuality turari uhoro wa mundu gwika undu ihinda riria riega riakinya ugeka undu ucio utari mucerere nigetha utwarane wega na maundu uria mathiaga. So you want to tell me that I can do something which is very good but it's not right? Yes, late
Taruri githĩ gũtirĩ mũndũ ũhĩtagĩria mũndũ ũgacoka ũkarega kũmwĩra sorry hinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wĩ mũcerere mũno goka kũmwĩra sorry hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũcerere ona sorry no uge wĩ punctual o hau wona nĩ wahĩtĩria mũndũ hereraho o hau nĩkĩo Jesu arutanire tugage ũtũrekere mehia maitũ na tugage ũguo o mũthenya oigire hoyagai atĩrĩ ũguo ndoigire mũkahoya kana mwahoire hoyagai is present continuous tense very good one ndũkanauge nginya sorry ĩnjerere ndũkanoige thengio ĩnjerere rĩu ona ingĩrerwo kĩgerio rĩ no hĩtũke tondũ wathomithia rĩu Evauru nawe rĩ kĩgathi kĩingĩ mũno mũtumia ũyũ ti kĩgathi thiĩ na wega reke twere mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ ona ndagecirithĩria gũthiĩ wĩra atĩ nĩ ithuĩ athikĩrĩirie ithuĩ kawĩra gaitũ nĩ twaruta ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Senator nĩ rahe ya Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca ũndũ ũmwe na kũhotanĩra andũ a itũra rĩanyu mbeca icio kũgerera promotion ĩretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Bas thaa 11 hetũkĩtie ndagĩka 26 na rĩu rĩ tutanathiĩ kũrĩa gwa Senator Bwana Karwembo Mũkũrinũ. Oh yes. Nĩ kumire riboti kũrĩa bunge bunge itũ rĩ nĩ twathurire women reps tũgĩthura ambunge tũgĩthura ma senators andũ arĩa mathiaga gũcira kwaria kũrĩa bunge makaria magathondeka mawatho mageka oversight na maũndũ mangĩ ta macio rĩu mũbunge rĩ nĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩaria mũno kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. It is true. Agakiuga niĩ ndĩ ta Jeff Kuria mũbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ ndoya ABCD nĩ na mũjadala ũyũ kana agakĩpropose kana maũndũ macio kũringana na kũrĩa umĩte rĩ nĩkuo gũtũmaga ũtware watho. Akorwo nĩ mũbunge wa kũrĩa Mwea rĩ you expect no nginya arĩaria kaũndũ kegiĩ mũcere. Ndio mũbunge wa Gĩthũngũri rĩ nĩ expect ahutie iria. Mũbunge wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ umĩte iria icio cia Nyĩrĩ rĩ ndarĩaga kũhutia kahũa na majani. Rĩu ũguo mũbunge nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩaria. Ndĩndĩ Nyoro rĩ asponzete biro ĩmwe biro iko nĩ ageretie 10 bills. Haya Samson Ndĩndĩ Nyoro akoretwo akĩaria maita 23 thĩinĩ wa bunge arĩ na speech 693 thĩinĩ wa 13th parliament. Haya agaceri Jane Njeri Maina karĩtie kũrĩa Kĩrĩnyaga karĩtie maita 25 kũrĩa bunge na speech ciako nĩ 271 thĩinĩ wa 13th parliament na kena biro cigana biro 2 rĩu rĩ kũrĩa bunge angĩndona Gatundu North nĩ gwakũrũria tiga gũtheka aritie maigana kũu ti kwaga kwaria bunge Koimbũri kũu ti kwaga kwaria bunge nĩ mwakiuga atĩrĩrĩ Mr. Speaker, I want to take this golden opportunity to thank you from the bottom of my heart and to say that when I spoke about the 2 million that was given to Parliament, it was right. Oscar Sudi. Acio the tikwaga matinyuraga ndaranyura he mũbunge ũtarĩ nginya wera Mr. Speaker atĩrĩrĩ I am sorry, I wanted to see whether it is talking. Mũbunge wa kwanyu rĩ nĩarĩtie mũbunge wa kwanyu Nyĩrĩ etagwo wewe wa Ũthaya kana wewe wako? Ndĩ wa Ũthaya. By the way mũbunge wa kwanyu taura kana anyurĩte harĩa hararorwo anakuidia speaker gũtirĩ mimi nĩrepua gũkũ Kiambu akĩtaria nyura arĩtie amlaz arĩtie aya ndũngĩ kũringana na riboti ĩrĩa yaumire 2025 andũ acio matiarĩtie. Haya
nyuraga ima mutikinyurage nginya ndona nginya Jalas ndarĩtie mũno na enda kũrũgama seneta bado sugumusa na niki kiratuma aria maragia muno na gukunja nio matararia bunge tarora we tondu no kore ngiri no ko matikona chance ya kwaria aria ngimaheago fiu kai speaker ngiko ari moru atia akihe ndindi nyoro mathaa macio mothe na biro icio ciothe agicoke akime ungi ati ndari anyura gutikoragwo Mr. Speaker sa gutire matiraria matirauga undu mutikonyura riu ri na twamutwarire bunge mugatutetere mubunge ri wira wake mwega ri ni kwaria kuria kwaria yes na nikwenda gukurorera riri tita governor ndwe governor na angikira yes ndari mundu arabatara ku debate nake we ni ku execute ona ngeigwa ndakaria ona ri yes no riu riria gugitwikiria ati aria twathuririe bagakiarie matikunyura ri ndi mwendekire uguo ndiroragĩra parliament muno senate uguo kwari na senator wa Nyandarua etagwo Mwangi wa Githiomi Mwangi wa Githiomi ri riu akahinya kanyamu ga kwaria ga speaker ekwethuro akamuria senator for Nyandarua what do you want to say akigatire I'm sorry sir I'm sorry Mr. Speaker I was checking whether it is talking kwa kana kwa ni kararia haya andu aria mataritie bunge meha Rongo MP yes Paul Abur wa ODM Hamisi Charles Gumini ucio ni wa ANC Kuresoi South MP etagwo Joseph Tunoi ucio ni Muuda Kuria West MP Mathia Nyamambe ucio ni murata wakwa muno kwa Jabathi yes a very good friend of mine haya tuthire guku Gikuyu-ini Subukia ya Subukia yes Subukia etagwo MP Samuel Kashove haya kuma hau tuthie kundu gwitwo Bahati Nakuru County mubunge wetagwo Irene Njoki onaki andu aria marakirikana ni makiarangitie ni magitariirio hau uguo Kasuri ndari anyura Abuoro ndari anyura Kasaru ndari aria Ibose ndari aria Joseph Wainaina ni wa kuria Eldoret ndari ugondo ni nominated nominated wagakire Clement Sawyer Sabatia 0 Patrick Osero 0 Alfred Mutai Kuresoi North 0 Mohamed Sudi Machere Mvita 0 Steven Karani Washira Laikipia West haya Dina Joseph Hamisi hakuna siku acio mutiri maharia oro riu to wachera gani akiraga nikina niguo kundu kou gutari kwe Patrick Barasa Simiu matiri undu maugaga acio ngai nginya Njojarandwa nginya Hussein Abdi ni manyurage Ndio speaker Mr. Speaker, I wanted to say hello. Just wanted to say hello. I'm on a point of order. Gatukanjue njohi hivi. Hivi ole twenjwire sele na kegi. Riu ri. Gatakire njohi njega muno eno kwanja. Hindi ria urenda gukena na arata, hindi ria urenda kuigua wi mundu refreshed uguo kenda kuigua wina mahanja maikeno. Gacohi karia kega muno ni gacohi ga Senator Keg. Na njohi ino ri ikoragwo ebaciriirwo kuringana na muhuko waku na kuringana na aria muri na wako wina kabogi uguo muri andu aingaingi ugakorwo gitie ria ya njagi akorwo uri wiki urenda kuhurukanga uguo guikaikara uguo wikeneire no witie gikombe kiiro kana akorwo ukirio wiki uguo na ni kuhituka urathi ukihitukite uguo ndu guikaraga muno kana ndugiikaire wega bado ugagikirirwo gakombe kanini na Senator Keg ni njohi ikoragwo haririirio wega muno ukaigwo kenete wega hindi rio kumenyua ri you feel very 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 refreshed mundu ni aiguaga wega muno hindi ria wanyua Senator Keg no umenyue na arata nikio ugere uranengerwo ya njagi no umenyue ri wiki ririo guikara muno riria maundu mari mega nikio thondekeirwo ya gikombe kinene kana gikombe kanini hindi rio uramenya ndugugiikara muno itagwo njohi njega ya Senator Keg bas riu ri
nĩ tũigua andũ matiraria kũrĩa bunge na ndĩna kĩũria rĩu we wĩtue nĩwe mũmbunge wa Subukia wa kũrĩa Subukia current member for Subukia constituency, what is your point of order? Okay, Mr. Speaker, sir, Subukia people are okay. You are on which standing order, Mr. Kaisho here? Mr. Gachofe, just wanted to say that Subukia we are okay. From Bukia town to Nyamamithi, Kiforojo. Bata moja atagia itore. There is no need of talking very much. Thank you very important, Mr. Speaker. Thank you very important. I want to sit on a point of order. Haya, rĩu rĩ, nĩ gwagĩkinya 2027 nĩ twagĩthura andũ arĩa marenda gũkĩrũgama. Haya, twĩna nĩ arĩ kũ iguĩte mena interest? Mũndũ ũrĩa niĩ njũĩ ena mĩto biũ nĩ Ngaruiya. Ngaruiya Junior. Okay, no problem. Na ngĩrutanĩria rĩ, niĩ rutanĩrie na mweke. Haya, sawa. MP for Subukia, David Ngaruiya. You are rising on what point of order? For those people Kwenda kana ndo leko to debate na Gikuyu. Tarago gatiriri. Sir James. Maria kana matikaria. Kana matikaine. Why? Githungu. Githungu kuja na veri wacha. Tito. Na ni ubangaga wega akiri-ini. Mundu akorwo gikiega hapio haha. Githungu ikorwo gikiega hapio. No kiari rise on point of order. Point of order. Uchoke semanie na Sifuna. Yes. No. Let me tell you, if your point is little, it is little. Everybody can see that you have a little point. Don't behave like Sarasia here, because at least you are a lawyer. You are a lawyer. You know the difference between industrialized sugar and a difference between table sugar. What you did, you zero-rated and you did not remove the... Niĩ nĩ ngwaria Gĩkũyũ niĩ raiyũ watigane nani. Nĩ ũnogetio nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ ũgĩka shopping yaku. Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca amu ũrenderio indo na thogora ũrabacĩra mũhuko waku ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo kana indo cia ũthaka. Ũngĩkĩrĩhĩra indo makĩria nĩkĩ o rĩrĩa Jumia marakwenderia kĩrĩa ũrabatara na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ kwa Jumia ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wetie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Shikisha form na senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro. Utige gũthimagira wendo ona kaiyũri ũnyina
magiagicande atia ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie anie nĩnjũĩ kuma ciaro ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo nairwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ ĩni mwendwa niĩ nĩnjũĩ wĩ mũthomi no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie ega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa niĩ nĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore nĩngwendete na gĩkũyũ na ringiona ndagoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre wambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na mbaibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo ningĩ nĩngũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nĩkũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyua ngĩigua no arikwo nĩ thani ona mami wanyua ngĩigua no arikwo nĩ thani ona mami wanyua ngĩigua ari no kũrĩra nĩ thaa 11 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44 ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro ndikariganĩrwo mũthenya ũcio wake niĩ wandigĩire warĩ mweri 14 mweri wa kanana 11 na nuthu riũa rĩgĩthũa 11 na nuthu riũa rĩgĩthũa magĩra kĩmarũa ndakinya itũthome
twakĩrĩra gĩtanagarendia kĩguthũka rĩmaiye nyamenyararĩrio nĩkĩ nahotire kwaria nyona kĩnyonereria kwanyu nahotire kwaria nyona kĩnyonereria kwanyu gĩrĩra ndira cia ndendorete na kwanyu takinya nyutho mekĩona karia borithi kia maitho ngĩona ũigĩrĩirwo macera-inĩ umbĩirwo na mũrĩngĩ tingĩgwa thĩngĩrigwo umbĩirwo na mũrĩngĩ tingĩgwa thĩngĩrigwo naiguĩire thibitarĩ thutha wa ciumia igĩrĩ ona ũgĩthikwo ndiamenyire Ngai njiguĩra tha thutha wa kuma thibitarĩ nĩguo ndanyitire ibotingĩrwo nĩ kwĩita ngĩkũhoerwo Ngai ibotingĩrwo nĩ kwĩita ngĩkũhoerwo Ngai kana kũrumwo warumagwo nĩ maitũguo ona kũrwo ũragwo ta kana kanini kĩragwo tondũ nĩ wagĩa nda ya mũndũ wa Wairimũ andarĩ wĩra ngũria mwana mũkamũrera nakĩ andarĩ wĩra ngũria mwana mũkamũrera nakĩ ũririkana mũthenya ũmwe warĩ wa Thabatũ tumaga kanitha twĩnawe maitũguo agĩtuona tũgakĩhetera nguo gĩthandabu ithatũ ngĩra nawe waraire itaro ciurĩtio na mũkwa ngĩra nawe waraire itaro ciurĩtio na mũkwa ĩtimũru aya ngũhoya Ngai akũige wega kũu igũrũ ũrekere mehia macio tondũ nĩ maitũguo ameneire thĩna kĩriganĩrwo nĩ umagwo tũkona na igũrũ thĩ tũkoragwo tũrĩ agendi tũkona na igũrũ thĩ tũkoragwo tũrĩ agendi ngũhoya baba wanyu rũthanirĩrĩtia ĩtĩkĩrie njũke ndaiyo mbĩrĩra-inĩ na ũrwo mbica nĩguo tuĩke kĩririkano gĩaku Ngai akũrekere na kũige wega kũu igũrũ Ngai akũrekere na kũige wega kũu igũrũ ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ nyenda ũndũire na ũgĩkũyũ gĩkũyũ oi niĩ nĩ ndona wega ngũgeithie tondũ nĩ woka na ngũnyite ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana nĩgetha nake mwathirĩ aruta wĩra wake akĩrĩ nĩguo rĩu rĩ no yo ngũmba kungu waku wĩ mwĩthaga mbarĩ ya thu nyũmba yake vinge nĩguo wakuma kũrĩa Gĩthembe na nĩ mũigua nethaga mbarĩ wa riũa mũthuri wa rika rĩa Baita ndarĩkiugaga namba no 0720 nĩguo 51 na ndũkahũre ũtukũ nĩguo ũka mũhũ ano wa kũrĩa Ndumberi mũhũ nĩ angeithĩtie arĩ kũrĩa London na he mũndũ ũnjĩraga wa Massachusetts Wangari na wandaire kabuti ũcio nĩ wa Amsterdam ũcio nĩ wa Amsterdam ũyũ wanakwenda Wangari andiganĩire hanini nĩakũriganĩire no Wangari orake nĩ ngũkwĩra ona harĩ ũngĩ ũretirwo Peter wa Njohi onake ndĩramuonire njĩra ikaraga kũrĩa New York ũguo nĩ mũgeni nĩ hĩndĩ okĩte akĩingĩra mũciĩ ũtugi na ũtana rĩu rĩ gũkũ rwĩga nĩ rũnene ndeto ĩno ya mĩgirwo ngerathi yũkĩte na anga tũtiĩrĩkia tondũ ũraheire rĩrĩ ũraheire ũhoro wa mũndũ mbu ciugagwo maita matiganĩte na itiugagwo mũthenya athuri matiageithagia ciana athuri matiageithagia ciana
na tundu turagima tutiageithagia athuri riu kwaringanaga na nĩ rika rĩrĩkũ na ũguo mũthuri ndagĩgũikana mwana wa kairĩtu mũno tondũ ndakĩrĩ tiwe mũtumia atĩ akĩteithie mwana wa kairĩtu kĩrĩa gĩake gũkĩruta kwahe mwana tondũ rĩu noigua mũthuri aikaraga na ciana cia ihĩĩ na arĩa makĩruĩte thutha ũũ nĩgetha maheo kĩrĩra na morie ciũria ta rĩu nĩwona ũguo ta rĩu athuri akĩama ciana cia ima kũrĩa iganda-inĩ ihĩĩ mokaga gũcitara kana gũcitarĩra kũu kwarĩ gwa kũrua kĩrĩra kĩheagwo mũndũ rĩu mũgima oimire kĩganda-inĩ mĩaka ta 2-3 mĩthiru nĩgetha rĩu arũnge bũrũri wake tondũ mũndũ ũyũ nĩwe kũmenya ndakahutie kairĩtu ga itũũra ndakaingĩra nyũmba ya nyina ndagathiĩ ambĩte barabara ta mathagu ndakahue ihũni ũtukũ na ndagathiĩ akiugaga mbu barabara na ndagethambĩre rũĩ iriũko rũgongo nĩ athiĩ na kĩanda rĩu maũndũ marĩa mothe gũkanio nĩ egũkanĩka tondũ nĩ hĩndĩ ya barabara ti kiumĩri gĩtirĩ kĩrĩa kĩngĩairwo tondũ nĩ hĩndĩ kĩratauka no rĩu ũyũ mumo nĩ arĩte nĩ aheo kĩrĩa tondũ ebara athuri aya no maburithanagia mugiro wa anake aitũ gũtuĩka iguoya atĩ mwanake atĩ arathiĩ barabara aringwo kobi akohora athiĩ akĩrega ithe nĩndahũrwo arabatara ithe amũringe mbara njega mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩũgũ wĩnakĩo gĩkĩ nĩ kĩũmũ mwanake wa Ngai abatiĩ gũkorwo na njũgũ mangũnyi-inĩ na rũhiũ rwa njora rwĩ njora na acoke anyite itimũ athiĩ agĩtirimagia narĩo kũringana na hĩndĩ ĩyo no ũmũthĩ mamwe thirikari no ĩgĩkũria no nĩũbatiĩ gũkorwo na ũcamba wa atĩ we ndũngĩũrĩra mũndũ onakorwo thirikari nĩrakĩũria kũrũa na mũndũ rĩ kana ĩgagĩkwĩra no nginya ũgĩthiĩ ũthitange rĩ he mbaro gĩakinya gũthitanga kwamba kũmĩrũa tondũ rĩu mũndũ agĩũka kũringe kana oke ahũre mũkanguo kobi kana ahũre thoguo uge ũgathitange tondũ nĩ moko ũtarĩ ambe mũhutie mũhenda wagĩrĩire ndũ wega ũkũringana na mĩtugo ya njamba citũ cikorwo ci njega iria ikahũna twanake matiarutaga wĩra wa kũrĩra gũtira makĩnyua ũcũrũ wa mwere airĩtu maingĩra mũgũnda marute na mamenye kũruga nĩ tweherania kĩrĩra kĩao nĩguo atumia wĩra wao warĩ wa gũtarana na atumia akũrũ marĩ a gũtarana gĩkũyũ gitũ gũtiarĩ igũta kwarĩ andũ mendi wĩra rĩu kĩgũta no mũgiro gũtuĩka kĩgũta no mũgiro maũndũ maya mothe meragwo okorwo nĩ ng'ombe ciakamagwo nĩ aka tigaru iria nĩ agĩtuĩkĩra rĩa biacara athuri marĩ mera matangĩarutĩra kwĩna ndĩa matangĩathire atumia warĩ mũgiro twana tũnini kwana kimba kana mathiko-inĩ twahingagĩrwo nyũmba tũgaikio kũrũ tũtigathahe na kwarĩ mũgiro mũthuri kuma mathiko gũka kũgeithia twana ndagatũgwatie gĩkuũ kwarĩ mũgiro gwĩgũgĩa gĩkuũ thenga na ndũrũme na ng'ondu na harikana cieheranagio mũtigaciarithie gĩkuũ kwarĩ mũgiro nawe gũikara gũkorwo gĩkunya mbakĩrĩra gwĩ gĩkuũ kũu nĩ gũciarithia gĩkuũ kwarĩ mũgiro kũrĩ irua mũtigathiĩ na mbere na gũkunya mbakĩ mũtigatũme ciana cio ironda ihoru ya makĩria ciage kũma na thakame yayo kũndiara mĩgiro yarĩ mĩingĩ Benjamin atingĩthira ũcio nĩ mũthuri Tirungo Makungu wa Ngũgĩ ninjĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbare ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Inoro nĩ station ya kwa ya maisha nĩũnogetio nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ ũgĩka shopping yaku Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca amu ũrenderio indo na thogora ũrabacĩra mũhuko waku ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo kana indo cia ũthaka ũngĩkĩrĩhĩra indo makĩria nĩkĩ o rĩrĩa Jumia marakwenderia kĩrĩa ũrabatara na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku ĩka shopping yaku ũmũthĩ kwa Jumia ũhonokie mbeca download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wetie kĩrĩa ũrabatara Jumia for you the star tuko mtaa yako haya rĩu rĩ nĩ gwa kĩambĩkwo cira kũrĩa magoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ngwatanĩro ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene na ũgai wa mahinya mao kũrerĩkana cira ũcio nĩ ũgathikĩrĩrio tarĩki 16
mweri wa 3 mwaka wa 2026 na igwata wa fairo ada agency mara moja nigetha uhoro uyu githire kurerikana atiriri president ngeigua gitariria ri ni araruguririe maundu megi uthii wa nambere matariro ciringi bilioni 80 na ndiendaga ugaikara ati utigirirwo na thutha reke tugacanukaga maundu maya ni nyendaga ugaikara ukimenyaga uria kugithiete nigetha tumenye nginya miradi yo ni iriku tondu kayo Nairobi ti thaka wa mbere twari horo wigie ciringi bilioni 80 President William Ruto araugire ngwataniro no ya thirikari ya county ya Nairobi na thirikari nene ni gukorwo na andu 4.4 million o muthenya na aria makigira kuoneta milioni 7 aria maikara kuoneta milioni 4 thini wa ngirimiti ino ri ni kuri na ciringi bilioni 3.7 iri guthondeka matawa 10,000 na ciekire matawa 40,000 thini wa town yothe. National government kwitukira Kenya Power ni guthondeka ni gukorwo na ciringi 1.5 billion shillings cia transformer na last mile connection thini wa informal settlements in the city. Maundu mamai hari tafarira itagwo Ngetho treatment plant itariro 2.1 billion na kurerikana ati ni turagwo ni mairita milioni 50 o muthenya ciringi bilioni 3 ciguthie kuri Gigiri Shauri Moyo evacuation corridor gutigirira ati ni twakorwo tukirora maundu macio megie mai kuma hau ri horo wigie sanitation kuna ciringi bilioni 9 cia gwaka trunk sewer ya kilomita 27 niguo korona kindu gitagwo Nairobi River Corridor itaro ciringi bilioni 6 na niri koragwo igitriti maili ta milioni 60 o muthenya. Kuna ciringi bilioni 3 iria cigokorwo ciretwo cia last mile sewer connectivity ciringi bilioni 15 cia guthondeka sewer expansion guothe bururi-ini. Kuna ciringi bilioni 7 cia guthondeka bilioni 8.7 cia guthondeka kindu gigwitwo drainage systems na maundu mangi maingi ciatarwo ciothe ri cioka bilioni 80. Riu ri tuma hau haguthi igoti-ini riu ri we wacuthire ntureri andu atiriri hatiri horo ati wakuga gutiri na ngwataniro ngwataniro iho hiyo iko na mahinya ni makugayanwo utaigwa igwa mbeca igitaririo ri no nginya imenyeke igukoire ruhonge ruriku no point blank riri na iyo fiti njega ni thukanite muno is bad ugithita Kirinyaga road ri ina warima maingi muno na moru handu nginya uramba kurugama nigetha uingire irima thiini ngari waingira riu gikire na mbemwe yume wega na kamuhia etari ngari ikuite muthanga tari muthanga-ini uri haya that is number 1 number 2 when Sakaja ni rigite kwenda kuhaguru na motion ni gatwarwo bunge akerwo ndari wira araruta na ti kurega ararega ni kuremwo ni ati ndau uyu wira ucio so gugatuika atiriri ahaguru mokire haha State House horo ucio githira iyo story iri cia hapo president ni gukwiraga haha tu off ya atiriri ni arigite kumwira waga kurora maundu ma Nairobi ri ni tukumarora niguo o ithue ene na yaya gukorwo hii ni gwicokerera tere ya Sonko na baba wa Ngina Sonko ugaga atiriri hatiri handu mokanire na president hatiri handu mwanegenanirie hatiri ndu mekanire no gwitwetirwo ati akiheo tuindo hau State House augaga ati akiambia gutheka haya kiona mawakiri moka aya ni ana moka nigetha tunyitanire makimwira atiriri haya saina ha muthuri gisaina agiciara saina onda ya irio riu ri agikinya kurora ri athira kiigwa mahinya ni macambirio tebe agithamio maundu make magithira riri ringi akihagurwo mundu wetagwo wakiingira Mohamed wari mujesi generali riu ri ndrecia na Sakaja ri tiga hii no no ngiyo igoti ri gwiture kwa muthuri karai kagatiriri riu Sakaja ri
Dims. Atiriri. Sakaja ri. Tuambe tuitikire ni ararekereirie Nairobi. Giko. And if the only way to salvage Nairobi ni kugayana mahinya ri. Tutingienda ũguo tondu mundu nake ni agũkiendwa agie na uigiririki wake rwagiko ni guka kuhonokia mundu wa Nairobi takataka ciehere weko tararirikana Sakaja nake ni arekite tumadoindo twake haha ũguo ati tondu ni aregia ni gwatuika ni akuriha ikiria ni thitima tondu ni akuriha thitima riu nake agaite takataka hau tondu ni akiui hau ha KPLC ati no andu ni mathaka muno na gite kia Nairobi riu Nairobi ni kirorwo William mwatwirite atiriri aingira mena regiji maingira transfer ya mahinya ma county kuri national government utigakorwo ati tondu andu aria mari ho ni mwewira. You see the problem Jeff na nigukuhe karugano kanini twacoka githaa giki kingi uhoro wa riri wa mufunguo na marefe mutwe. Okay ni thinashara cia hwaine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wanganga. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro maitha riri ria thaa thinashara cia hwaini. Muingi wa kaunti ya Nairobi ni urutite mahitia ngirimiti ya unyitaniri gatagati-ini ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni remetwo ni kurutira muingi wira. Ede amwe a ajumbe bunge-ini ya kaunti ni mateteire itua ria unyitaniri ucio kwitukira ngirimiti ria rekiranirwo muthenya wa ira, makiuga bajeti ya kaunti no hamwe na igai riria thirikari ikoragwo ikimithukira ritiraiganaga gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Ni mwandiki witũ Ina wa Kamukwa uratariria. John Mushuka na nie dikenetio ni uhoro ucio urona hanini tondu corona ni ati county government itongoretio ni governor uria wikuo Sakaja ni firite na tugacoka tukona hena hidden agenda tondu mundu uyu Sakaja araheo 60 days atherie Nairobi. Kwena any changes asa niki marenda gututhiururukia. Ni amwe a aikari kaunti-ini ya Nairobi makiruta mahitia ngirimiti ya unyitaniri gatagati-ini ga kaunti-ini na thirikari nene, makiuga utongoria wa thirikari ya Nairobi niguo uremetwo ni gukinyaniria uruti wa wira kuri muingi ona thengia wa gukorwo ukiriha igoti. Ningi haha manyitana gutigetie mieri 18 tuthie election no tukona ario kaundu karahithwo ila ne bia cia githurano iragicario na no njirenge ya corruption no gikorwo Sakaja ni afirite ithuĩ tũrĩ andũ a Nairobi no tũmũria resign nigetha eherere utongoria woyo ni andũ arĩa mekũhota. Ede uge uyu ni uteanĩirio ni amwe a ajumbe kaunti-ini ĩno makiuga bajeti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhetũkio bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi ndĩraigana gũtungatĩra mũingĩ. Ũyũ arĩ MCA wa wadi ya Gatina Ndagũrĩti ya Rũgongo Kennedy Swaka. Kwa Nairobi County tumeweza kufaidika makubwa kwa sababu hii deal ni deal ya 80 billion. Ukiangalia 80 billion sisi county tuko na budget ya 44 billion. Hii 44 billion equitable share inatupatia only 20 billion. Unapata ya kwamba our own source revenue ni 13 billion. And our wage bill for example kwa yote equitable share yote unapata ya kwamba hatubaki na chochote kwa sababu Swaka thing'ĩrĩirie uthii wa na mbere kaunti-ini ya Nairobi urenda unyitanĩri wa thirikari ciothe, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kaunti ya Nairobi igayagĩrwo nĩ thirikari nene kuma kũrĩ igoti rĩrĩa yũkanagia nikio kĩrakunderia uruti wa wĩra kaunti-ini ĩno. Tunasema ya kwamba county inapewa barabara ndogo ndogo sana, lakini Nairobi tuko na barabara kubwa ambazo lazima tushirikiane na nyingi katika vitongoji ndani. So tunasema ya kwamba lazima hizi barabara ziweze kutengenezwa, na tunasema ya kwamba hatuna hiyo fedha kama Nairobi City County kuweza kutengeneza hizi barabara zote kwa pamoja. Ile tumeweza kufanya tumefanya, lakini tunataka tuifanye kwa wepesi na kwa haraka. So ni lazima tuweze kupata other funding from the national government of which they have agreed. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye jitagwo Wainaina
wa Kamukwa. Tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga na mwiri wa muruto mwe wa miaka 15 noria urathomagira thukuru-ini wa muthingi wa Rupingazi mwena wa Mwea ni wonekete wigitwo mochari. Samuel Muriuki noria urari muruto wa kirathi gia 8 arakoretwo agite kuma kiumia githiru kuria family yake irakoretwo igethana nake na mwiri wake uratuika urarutirwo rũĩ-inĩ rwa Rupingazi ni maofitha a borithi aria mara uthamirie mochari-ini ya Embu. Ateteri ihoto cia mundu kuma gikundi kia Haki Africa mwena wa Mombasa ni matugiritie itua ria igoti nene ria Mombasa riria riratuiriire ofitha umwe wa tene wa gikiro kia OCS wa Likoni kioho kia maisha jera ni thutha wake kunyitana na maitia ma kuraga mwanake umwe mwaka-ini wa 2018. Riu ni moritie honge cia magoti gutigira macira tamani matuithanagio mituki na nigetha kihoto gigakinyanirio. Ni mwandiki itu gicua-ini Francis Madi uri na ici. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ateteria ya ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Haki Africa rĩu nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene rĩa Mombasa rĩrĩa rĩatuĩrĩire OCS wa tene wa Likoni kĩoho kĩa maica njera nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kũraga mwanake ũmwe wa Likoni mwaka-inĩ wa 2018. Tumefurahishwa na uamuzi ambao umetolewa hivi majuzi kuhusiana na kesi ya kijana ambaye alipigwa risasi sehemu ya Likoni. Kesi hii imefuatiliwa na ikaenda kotini na kupitia IPOA na ODPP tunataka kuwashukuru. Ile haki imepatikana japokuwa imechukua muda miaka 8, lakini twashukuru kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa tunaona hakitawezekana. Watu wengi sana wanalalamika, wanasema kwa hii ni story haitawezekana, lakini kweli panapona haki upatikana. Ateteria ya moigite thengia gukorwo cira uyu ni woya ihinda inene gutuithanio kihoto ni kioneku magithii na mbere na kuria honge cia magoti itigirire macira ta maya matinoya ihinda inene niguo kunyihia cieko ta ici cia wikinai. Kesi kama hizi zinachukua muda mrefu na ningependa kuomba idara ya mahakama wazingatie kifungu 50 cha katiba ambacho kinasema kesi zinatakana zimalizike haraka iwezekanavyo. Miaka 8 kwa mtu kungoja haki ni miaka mingi. Ingawa uamuzi umetoka, uamuzi mzuri, lakini tunasikitika kwamba imechukua muda mrefu. Kesi kama hizi zitakana mwaka mmoja tu, kesi zimemalizika. Kahinda-inĩ o kau ateteria moigĩte nĩ megũkorwo magicoka igoti-inĩ nĩguo gwetha marĩhi ma hathara ĩrĩa yatigirwo thutha wa mwanake ũyũ Mbaraka Maitha ũrĩa warĩ wa ũkũrũ wa miaka 20 kũragwo. Tumepanga ya kwamba kupitia wakili wetu hapa tutafuatilia kupitia Kenya National Commission on Human Rights na pia kama itabidi pia tutaenda kotini ili kuhakikisha ya kwamba tunaingia katika awamu ya pili ya kwamba wanapata fidia baada ya koti kuamua ya kwamba police officer yule ambaye alitumia bunduki yake hakutumia bunduki kwa njia iliyo sawa. Cha muhimu sisi kwa twalilia haki patikane na tumepata haki. Ya pili twatetea fidia ya mtoto wetu aliyepwenda mbele za haki. Muthenya wa gatano kiumia githiru mucirithania wa igoti inene ria Mombasa niwe Wendy Kagendo ni atuiriire OCS uyu wa tene wa Likoni kioho kia maica njera thutha wa kumunyita na mahitia ma kuraga mwanake uyu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukomathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana tuikania weruni haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe mbele na Toyota. Ugima wa mwili.
nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndageithĩka muthikiriria muthenya umuthi twina child psychologist uguo ni kuga atiriri ona ciana ni ikoragwo na mathina ma meciria no tore tuthiega andu agima tukona psychologist ona kana mutaramu wa meciria ona kana counselor no goro na ciana cikoragwo na ataramu mathomeire child psychology na umwe twina kio muthi child psychologist etagwo Dr. Joseph Njoroge Maina na tukwenda guthoma uhoro utiganite na muno makiria guoya hari ciana. Daktari, karibu sana. Asante sana Wamboi. Ngatho ni guka. Ndacokia ngatho na ni kunyamukira muthenya wa muthi nanga kena muno ni undu wa Royal Media na Inoro Radio ni undu wa muthenya wa muthi ndugetha twariri horo wa ciana na makiria twariri horo wa guoya tondu guoya ni kindu kia ciana na guoya utuma tutigakinya haria twagirwo ni gukinya ino nginya Biblia ni twira tutigatuike ya gwitigira to twathie na mbere na gwitigira tutikinyanaga haria twagirwo ni gukinya na guoya ri he ciana ri ni ucikia muno no gatuma ciege gukinyanira kindu kia mbere kire ha guoya ri kana tobe tumenye guoya niki ona tobe tumenye guoya niki na niki tucoka tumenye atiriri ni atia ndi muciari no na nginya ria turathikiriria na umangihota kumenya mwana wake na guoya niguo guoya tugaga atiriri ni kindu kiratuma wage uigue ndukinyaneire uigue ne he mundu igua self confidence yes ugatuma nginya ka confidence ungihota kwiyaria mbere ya andu kandu ungihota kwi express tondu he kindu kiragiria he kindu kirakuhinyiriria na thi ugakorwo weri nduguo kinyaneire tuga mundu ena guo tondu ndakinyaneire kana ndangihota kwiyaria na ru hinde guoya waingira ri he mundu mengi mareha guoya kindu kia mbere kire guoya ni undu wa mwana gutura kumago no na cira histora cikumago kana mwana akaro ndangire kunginya eyarie kini cini gia na guoya muingi muno na igatuma itiota kwiyaria hingo ciothe na guoya ni utuma ciana nginya ciego perform ga nginya macukuru-ini na guoya ni utuma nginya mwana ona ungimurie kiria kiramugia ndangihota kwiyaria to ni raigua kaundu kau ringi akaria ningi ni egukumwo na guo kuria ciari ri ungira kuna mwana ungira kumenya mwana wako kana na guoya muno ri taro kana hota gukwira maundu maria aragerera tondu kaingi ukikora mwana ndangihota gutariria kaundu na kamwe aragerera ri ni gukoragwo ena guoya muingi muno na ringi ni maundu maria akoretwo kerera hau kabere hindira tuonaga taringi mwana ni ona muciari ona kana ona muiritu wa wira andikirwo agathituka arathituka tondu wa riri hena kindu kirehete hena gaturiga hena kaundu karatuma agie na kaguoya kau na kau niko twendaga kumenya kaundu kau karahe kaguoya kau niko kariku na niko ciana ciagirwo niko ciari magirwo guteithia ciana ciao nigetha mahote kumateithia kovaka maguoya macio mwana ndagakinya kiwango kiria agire ndagakinya destiny yake ena guoya tondu hingo ciothe nangiona handu agirwo ni gukinya ona ngiona kiuria agirwo ni guthi kuria mwarimu ndangihota kumuria tondu ndari na confidence ndangihota kwiyaria na taru hi taringi no hote kurora mwana wakwa na identify mwana we na guoya ni tumaundu turiku ingiona wa mbere wakora mwana ucio ri nginya mbere ya andu ri ni he mundu nginya hekana ukora ke mbere ya andu ri ni karetigira karathi thutha waku tingota kuga getagwo atia nginya koria ritwa riako ri ni nguo ni kambi kuinaina kana ugakora mwana ucio ri enda gwikana hau thutha ugakora mwana ucio nginya kumuria kaundu kanini tu ona he kana nginya kuria mamu anywe kuo kana kaundu kambi kuinaina ajurie niki kana gwakora kenda guthaka egaika tondu ringi guoya ureke na guo ri ni karona ringi tage gukuhakuhwo muno ni ciana cikuhakuhagwo ringi kuringana uri areretwo ru ungira kurora mwana waku one ndangihota nginya kwiyari kana nginya ndangeria mbere ya andu kana ungimurie kiuri no nginya mbi kuinaina kana ni amaka no he kiuri mwana one nginya ni hingura maitho ni amaka kamya mwana ucio hena kaguoya akoragwo nako na kaguoya kau niko agire mwana ucio ateithio kamege kaumanite nako tondu gatangimenya kuria kaumite ndungitha guteithia mwana ucio kukire kina bata muno ni umenye guoya wa mwana uyu ena guo ri umite ha niki kihumo kiaguo nigetha humute guteithia nigetha atuike wa guthike wa kiu kingi tondu oria thie na mbere na kugia na guoya mwana ucio ndagakinya kiwango kiria agirwo ni gukinya kana ndagakinyaniria kiria giatumirio ke ino nginya kirikano ni gitwiraga tukire thina twina gitumi riu mwana ucio no wage gukinyana gitumi giake ni undu wa kugia na guoya ucio na njira ya na ihenya ni ate tungihota kweheria guoya hari ciana mwana ukareka riri ukareka mwana ucio hote kwiyaria kana kwi express muhe kanya ga kwiyarikia we mwenyewe aga ukamuhe kanya environment mugathie nake
kamuria maundu maria aragerera akahota kwiyaria we mwenyewe nigetha guoya ucio thio githira kana nigetha nginya hote gutiga gwitigia environment ria turamuiga akorwo ni gukuho guku na kana hitarigi muiritu wa wira kana hitarigi maundu maria maramugia hindi ria mwana wamuhe kanya ga kuhota kwiyaria ri riu ni kota kurora environment ria raikara okorwo ni muiritu wa wira ri he undu tungicenjia kana he undu ngiaria nake hota gucenjia okorwo ni cukuru ri he undu ngimuteithĩrĩria cukuru kuringana okorwo ni guoya ukirehetwo ni cukuru riu no nginya environment ukirore na haria mwana ucio aragikara kana nginya ni handu condition kana ni handu hagiriire ndaikorwo arareherwo guoya ni maundu maria mamurigicĩirie turore kana no tuhote kana ni maundu tungihota kweheria good na ngikorwo ni muiritu wa wira ni ndita muciari ndi wa Mbui wa Muturi ni kuga ni eheretwo ndungicompare muiritu wa wira na mwana waku aikorwo ni cukuru na mwana uyu ni arakuonia ndirenda guthie guku cukuru ino ni ndiragiika ona gucenjia cukuru mwana atakire ati ni watho uigereirwo wa kahua aca nigetha mwana uyu akure ena kindu twitaga self confidence na self esteem na maya mothe ni mahutanitie na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ni njitagwo wa Mbui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Shikisha form na senator ni promotion irahotithia Kenya ingi kwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na senator ni iragirithia meikarire ya andu ingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Shikisha form na senator ni promotion irahotithia Kenya ingi kwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na senator ni iragirithia meikarire ya andu ingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea thao na nilianza na hiyo thao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno cia thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Shikisha form na senator ni promotion irahotithia Kenya ingi kwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na senator ni iragirithia meikarire ya andu ingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Yes, riu nĩ thaa 1 itigarĩtie ndagĩka 40 kana ndagĩka 39 thereabout. Oh yes. Na mathaa maya makĩrĩ mega. Riu nĩ tũkwaragia ũhoro wa development. mahinya ma gũkũ Nyairobi County
maria makoretwo makirikana ni maheanitwo kana manenetwo kuri thirikari nene na governor uria wathurirwo guku Nairobi ari na ideas njega muno naugaga ina work na giturehera dish na county agitwira uria mahuti mario yago agitubanga ma traffic na kiki uguo ina work andu na maumire na njira nene kumuthura ri ina banene ya andu na mathurire governor ri wa Nairobi metagwo wadada. By the way, governor ni mjamo. Marora gogo uri araria githungu. Makauga mamundu ni uyu. Ori andu marora president. Ora smairo guy. Marahithia mwana magai na niguo matuteithirie ni maketikia. Riu thaa ici ni wacio maratunegeria guku. Hello Jeff Kuria. Governor uri atwathurire ri. Ni atutiganeirie. Guko no mahuti. Ariyo ndo ajira atiriri. Tahoya Ngai ajige. Na kuige. Azimio icio cianyu. Ngutura ndirikanaga. Nginya mami akindakariire. Tondu mami ari wa thirikari ndo ya mahoya. Ni muombaji. Na njaragiria for month ati ndiramenya uhoro wa Ngai. Dathire na ga t-shirt ka Azimio. Andu ni ndake campaign theirie. Ngira tu t-shirt tatu to Azimio. Ndio kagera baba campaign. Ababa campaign ya baba yakora wenjega tondu riri. Mwakorwo na stop over 15. Athiaga ithatu. Ndio meshinga. Ndio meshinga. Ha! Lelo. Eule, na virana tu t-shirt. Ndio William Ray, abotige, ndio William Ray. Campaign yake ri auma na stop over 25 niwe ya 15. Ya 15. Baba na kiokora ni hindi ya roka na thita na ndugu. Aligiro tango. Ndori ke umai. Ngihora mundu Azimio ngimura ati muthuri urona atia. Akija iki ni githiru. Kenya muno githiru. Giki ri baba rocine. Hai. Ugikira t-shirt ya Azimio. Ikira kamwe. Agikuwa twiri. Ngegetho gakihe jeshi. Gakihe mina. Twaregirwo. Ni. Andu matingioya. Baba ndaregirwo angirorire. Agicoka makinjira atiri. Ngimera riu riki. Kihe mundu gakombe. Njira nituramenya ciumite kwa baba tutikwenda. Riu achio ri. Rio maranegeda. No maranjira. Riu governor ri athurirwo ni atumia airitu ndore mendaga gucenjia andu mathuraga thuti andu mathuraga suit suit kwanja mundu akaona twekaga guess work twi primary kariki wacoka ukona mundu ahura mbica agapost mambo safi. Matureheire nginya hurumbaru. Nikuririkana haria hurumbaru. Haria hetagwo makutano ri. Makutano. Wathire hau njenga magitiga makia mwaki. Makia mwaki. Maki mathira ngimera tigai. Inyuothe mukiura mukindigira. Ni ndatigirwo tondu ni ndakirigagia na microphone. Abaire katukwire. Mugetikia. Kiroko. Thaigire. Mundu cio wanyu nakainuka. Nginya njamba makutano wari hau. Twehere. Turegie tene thaigirira ndugu twakirikirie riu andu ana Nairobi muingiri na niguo ndindangikwira ri rimwe nini ndagakumaiguira tha to no matuikagia no matuikagia ha. It is true. Tariu thaa ici ri ni moi ati mubunge uria mwega uraruta wira no na ni moi no tararuta wira wega no anyita no the fact that mundu should raina ruburu ria andu maraina ri ndagathurwo ni mundu it doesn't very very true. It doesn't matter. It doesn't matter. Na ithio nikio tugutura na thina. Let's say this ketuge atiri thaa ici ri mirengo ni ri ni one term na two term ni tuge mubunge uri two term na ni araruta wira wega no two term ndirendwo kuria gwitu tuge for example Kagonye two term ndirendwo mubunge ucio ri ni akaga kura Kagonye tondu ndarauga one term niguo mubunge B o wa Kagonye ri tuge ni wa one term ni one term irendwo na we arauga one term ni agathurwo ona gutari undu ekite kuringana ni araina rwimbo ruria rurendwo
number 3 hari mubunge wa 2 tamu na niyo ndararuta wira na niyo andu marenda 1 tamu na ni arenda guikara guku gwa 2 tamu agoikara ikare o thiku cia muico ri okyo akiingira 1 tamu tumukungwire muno na tumuhe kura muno na nikyo tuona undu ekite nikyo tuona haha atiriri hari na mubunge wa thurirwo August mweri wa kanana tariki kenda mweri wa kanana 2022 no muthi ni tariki 18 mweri wa keri 2026 na ndari arugama ona kugeithia Mr Speaker amwira Mr Speaker sir I hereby stand I am standing on a point of order number agitaririe na kiuge ona agicaria kaundu karia kahuthu atiriri in the constitution article 1 number 1 says the power belongs to the people. We cannot live without power. Yes. Na kwa nini amwinui mkono? Na we cannot live without power. Matiri marugama hawako wira wao ri tari mubunge tungimuria wira wake ni uri kuri agire ni agututariria wega na riu nguri atiriri Karwimbo mwaka wa 2027 twagire ni guthura mundu tondu ni araina rwimbo rwitoi kana twagire ni guthura mundu tondu araruta wira kiu nikyo kiuria kiria tutari twahota gucoka jokeria ni wendiroria under the normal circumstances wagiriire kurora mubunge uria uraruta wira uhoro wa kiama wambe uigio kuria uhoro wa 2 na 3 na 4 na 6 tamu wambe uigio haria wambe urore mundu uyu ni araruta wira riu mumuhe kura kiria itoi ri ni tukambiriria gwika uguo ri gwicio tukambiriria riri kindu thutha wa 2044 twamba twario ni thina pio twambe turio ni thina tondu riu ithui tuthuranaga namba iria nene tariu ni kura yakwa ri ona unginegenia ri niyo nimwe twinawe ni icio ni igiri muingi wa kuria kwanyu Kagonyeri kuria Uthaya constituency ri ni waingi muno na nio mathuranaga na ni kuri andu angi nao oru muno andu aria mataumagira guikia kura matiumiraga guikia kura matiumiraga ona matiumiraga na matiriho taru last election kwari na andu 8 million mataumirire guikia kura na president uria wathurirwo athurana milioni 7 wanyita tondu tukoragwo tu registered voter makorwo mari kindu 20 million about 19 to 20 million ndirakihokaga tugithie githurano giki kingi tugakorwo tugikinyitie 30 million aya matareyumiria uraigua nginya news iria ciuma ku muthi hawatokei hawako egire uria kiuga atiriri yudhinga ule mtu achukui kula ni kama mwanamume hana ndio muthuri ari gukinyaria rika riu ni areka gwatuhuke tunacho wa Ndirango ODM yule mtu ana kura ana kama mwanamume hana kwa nini huko nyuma amuinui mikono? Wai, yudhibika ratu twarana rieng. Tuikare uguo. Tondu twenda kuigua kana ariuga 1 term kana tuigua kuga 2 term. By the way, rapo nyo motakari uge. Kwa nini nyinyi amuinui mikono na museme 1 term? Au ndo ratiri. Ndio William anasikiza. Hapana. Tunasema hii 2 term. Unajua William ana watch. Ana watch 1 term. Ya kwenda huko. Muthuri ayiko kinyania ke nduri kundu ngimutwara. Airoke kijiona tu at icing. Kwa nini unapatia mzee sukari? Mimi tafutia mimi muhogo.
ndio wikarite andu aitu ni makibange tha ici rĩ ona tutirarora politics cia development ni one term na two term ukweli usemwe mubunge mwega angiukana guku gikuyu-ini kuria hihi wa Munyoro ara supportwo muno ri onekite wega ona mureheire maendeleo ri tutiramahurira ruhi muno turahurira muno kana arauga one term kana two term. That is the politics. Icio nicio politics iria ire ku. Na ithu tugitiga kunegena. Tariu he kundu gwitagwo Matangi, andu acio maturaga manegenaga, barabara yao ni njuru. Kuria Nyandarua guturaga kunegenagwo gutiri barabara. Indo ciao ciothe. By the way, ndiukane ndironete governor kana ni propaganda. Tiga ni ngukwira kaundu kau. Ndoni ka propaganda gatari kega karatwarwo na kuu ngukwira tondu ukanjira. Ke ngukwira ha tutai mitambo-ini. Dukawane budaira tiare muru oiguaga iye siara ciaona ioraga mwene mateke Diga rosaita atene ndaiga tokigane nodo no era gona yo koigaga no ideru Mono ikane agaruragira mitugo Useraga na utakueaga kirira Yetiga kogirika Tondo no erago mutumia no gwechuma Ikara kuriothe mutigaga nyumba naryo Mugikenda nywere mugitheka kekekeke Takuigeire nduko kigani uraimba maguru Ira wamenyire ati wira tirio karia Ebita kaya iro Tukaya komeirie indo cia rĩndigiaru Atandonyu moko magukagira nyamikwa Engo kienda kumenya Isigirira sagiria kana nindaragirwo thoni Niwakirie jana mwendo isindire ndona Nasitake aro mwendo nisiarega mitheko Kore mokirega dukani ya kuremire No mitugo mioru kawendaga ndiaririe Yetiga kuma ngoro Yerimo kioega mogia kora goruo-ini Kaviwa mithia ere mwendo akathambara Kavino miuyo toigananie na kaviru Ougana kamia munyedie kuria kugo Nirumaga wenya gunye karuwe gateka Yemesie nindaogo Kiria kiroto munyedi ndungikimenya Kireru munyedi ndigekuagithia ringi Iguni oinire rugiri-ini warugire Agwanire kirio kiunagira miti goro Ogikimenyaga ati no kiriria nguku Iyo waria rura Igokoja matu na kuoharioaga Dukawane budaira tiare muru oiguaga Iye ciara ciaona ioraga mwene mateke Nĩngwendaga ũndore rĩrĩ kũrĩa Kieni constituency rĩ mũmbunge wakuo etagwo Mheshimiwa Cieni Wainaina Njoroge ketuthie mtandao-ini nĩarĩtie kũu nĩanyurĩte noti mũno na tũkĩaria rĩ ũririkane ngoigua na maitho niĩ angona na matũ niĩ kwaheli nĩmwaigua tũndaria wega nĩarĩtie ũrana 2027 aguthete debate maita maigana ageretie muno tondu irauga atiriri tuthie haria ha activities parliamentary activity Wainaina Njoroge arite maita maigana has made 2 speeches
Ucio ni ageretie. Amejaribu sana. And his speeches. Mr. Speaker, he or he, Mr. Speaker. Our wives are checking our pockets to see whether we have that money, Mr. Speaker. Mr. Speaker, you can imagine you are in the bathroom and you hear your wife peeping in the pocket, checking whether there is 10 million. And if we don't have this money, surely, Mr. Speaker. Surely goodness and mercy. Thank you, Mr. Speaker. Why? I don't mind it. Uria warĩtie mũno rĩu. Nyeri tu constituency cigana. Mwere kwina Nyeri town, kwina Teto, kwina kundu gugwitwo Kieni, kwina Uthaya, kwina Kukungi. Nĩ inya. Na Kukungi. Mathira. Mathira magicomo. Tondu wa Mumbi. Eriko wa Mumbi. Haya mundu warĩtie Nyeri mũno na kĩ? Ngane wa Ndeto. Arĩtie nĩ cigana? Wa Ndeto. The most 86 speeches. Wewe, cio nĩ ageretie. Ĩkagucia. Yakagucia mũkũrũ-inĩ. Na mũkũrũ-inĩ by the way kagucia. Reke twethe yakagucia. Kagucia hau. Twethe kagucia. Kagucia twari na mwĩhoko mũnene mũno nake. Nĩ wakiri ũcio nĩ arĩtie maita maigana? Eke ndĩmwe nĩ ndona wa kũrĩa Uthaya. Arĩtie maita maigana? 5. Ageretie. Makofi. Tukuga nĩ arĩtie maita merĩ. Nĩ arĩtie maita 5. Oi, weya wakwa. Nĩ warothoma hau ũrore details. Kana nĩkĩ maugire? What did they say there, Mr. Speaker, sir? Matirekĩra mũno. Ni mtandao-inĩ. Arauga atĩrĩrĩ. Requests for statement verification of students enrollment in schools. Okay. Uguo tigo kiaririe. No kuria Mr. Speaker, I would like to hear from the horse's mouth. By the way, Mr. Speaker, I woke up at the crack of dawn. As birds were singing their melodious melodies. I saw a gigantic mammoth. Suddenly, it was approaching, and I saw it was an ogre. Bwana Speaker. Ekada todo maana yoi. Yetagwo Mungai. Kirwa nikeisha. Ikiuga ati siku moja nilipanda juu ya mti Gachobere. Nyumba kumire. Kiandika ati mwalimu ambaye sitamsahau anaitwa Bwana Jega. Alinichapa viboko chwa nikachomoka nyuma ya miguu yake chwip. Ndio githomagwo kombo na incha iria ikiandikitwo wega. Kana iria njuru pio. Nyumba kumire. Athiri agicũthĩrĩria rĩu kĩgeranio etikĩthweri gĩkĩamba gwĩkwo nĩgetha mwandĩke incha hwaĩ-inĩ. Agĩthiĩ agĩkora mwarimũ rĩ nĩ a displayte karatathi gake ka incha na kĩrĩ 6 agĩthoma akĩona atĩrĩ Ngai nĩ shamba letu agĩũkwo agĩthiĩ agĩikara thĩ agĩthomera shamba letu kumbe ĩno yuma ya 5 nawe nĩ wa 6 nĩ mwarimũ wa 6 ũrĩa ũthomithagia 5 ũgũkĩte nako kuona ciana ciake iragerio kĩ yuma nĩ athire agĩkĩra mtu maũndũ twa shamba letu haya ya 6 itũ ĩgĩũka rĩ ĩgĩũka safari ya Mombasa kiandika atĩrĩrĩ niliamka na asubuhi na mapema nikafululiza hadi pale kwa stage ya basi ikanipeleka hadi Mombasa nikaingia kwenye shamba letu Yedidi katopoidi tu ndio ngombe shamba letu shamba letu lilikuwa na madizi kuna safari ya Mombasa. Anajichuka. Nikatoka shamba letu jioni, nikaingia basi, ikanirudisha nyumbani.
Oi bwana, Kĩmandĩkĩro ũguo nginya ndĩ mbunge. Mr. Speaker, I saw a great mammoth following me closely. I ran for my dear life. For my dear life, with my feeble legs. As far as my feeble legs could carry me. I was shaking like a chameleon. Bunge nĩ andũ nĩmekwenda mũgatũma andũ maramenya kwaria gĩthũngũ. Mani hĩndĩ ĩyo Babu Owino mani arekereirie mapointi kũrĩa mani ũkaigua supportwo mwena ũyũ ũngĩ mani nĩ ũrĩa etagwo atĩa ũyũ ũngĩ bad etagwo ũyũ bad lady etagwo Millie Odhiambo. Ukaigua nake atindĩka pointi mwena ũrĩa mani ũkaigua pointi iroka gũka. No ndugame, Mr. Speaker, tell them to use a simple language. Hapa nyuma hatuelewani. Hapa nyuma hatusikii. Haiko bwana. Hiyo hakuna hiyo. TV
Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku inawe Inoro FM ngĩhoka nĩ watindia thayo niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũri. Riumagarĩro-inĩ rĩakwa nĩ ngoretwo ngiumagara na ngathiĩ ngĩkora andũ no karango maracokia no mĩrango marahinga ya matuka mao ya mabiacara mao tondũ nĩ maraigua ta matangĩhota gũkorwo magĩtwarana na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩa biacara na makona mũndũ no ahingire biacara. No ngoka haha ngakwarĩria tondũ hihi waya gũkorwo ũrĩ o harĩa gatĩrĩtĩrĩ-inĩ nĩ hĩndĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtua itua kana biacara yaku nĩ gũthiĩ na mbere kana aca. Mbere yo mĩhingĩte rĩ, to nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũkarũthĩrĩrio ũkona sales ciaku nĩ icokete na thutha, nĩ ũretio rent na ndĩrĩ na mbeca, nĩ supplier waku nĩ arakũhũrĩra thimũ itaratigithĩrio, ona nĩ ũraigua ũgĩconoka kũringana ũrĩa mĩrutĩre yaku ya wĩra ĩkoretwo ĩtariĩ. Mbere ya ũhingĩte mũrango ũcio waku rĩ, tageria wĩyũrie maũndũ maya kana no mahotekeke. Hihi ti hĩndĩ ciothe ũrĩbatara gũkorwo ũkĩhinga biacara tondũ no ũkorwo ũkĩrora thĩna ũrĩa ũrakũgia nĩ wa gũtũra kana nĩ thĩna wa ihinda rĩnini. Hihi nĩ management yaku ĩkoretwo ĩtarĩ njegaĩ kana nĩma nĩ wĩra ũcokete thĩ. Expenses ciaku rĩ nĩ iratwarana na sales iria ũrahota gũkorwo ũgĩthondeka. Tondũ rĩrĩ waya gũkorwo ti kũhinga ũbataire, hihi nĩ kũnyihanyihia wĩra waku, ona kũngĩbatara rĩ ũthamie wĩra waku. Handũ ha gĩtuka kĩmwe kĩnene rĩ no ũhote gũkorwo ũkĩrutĩra wĩra mũciĩ na ũkahota gũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona no ũkore nĩ ũkũbatara kũnyihanyihia aruti a wĩra, ona ngoro hau tiho tũkoragwo tũkĩenda tũkorwo tũgĩteng'era. No tugaga atĩrĩrĩ, nyihia tiga kũhinga biacara. Aria mbere ya ũcereirwo mũno, na kwaria kũrĩa kwega nĩ kwaria na mũndũ ũcio ũkomborithĩtie nyũmba nĩgetha ndũgatuĩke nĩ ũkũhinga biacara. Aria na suppliers waku matanakwambĩrĩria gũkũrandũra. Thiĩ wĩtware bengi angĩkorwo wĩna gathirĩ kuo ũmere ũrĩa maũndũ maikaire. Ona angĩkorwo nĩ gũkorwo ũikarĩte na indo cia mũndũ wa bamĩrĩ yanyu no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka ithenya-inĩ rĩa kũhinga wĩra. Tondũ rĩrĩa wahinga wĩra mĩtaratara ĩyo yothe gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩkorwo ũkĩhingia na rita rĩrĩ ndũrĩ kĩndũ ũkorwo ũgĩthondeka. Atĩrĩrĩ we wĩ thũgũrĩ-inĩ ko tangĩciria kwendia wĩra waku ithenya-inĩ rĩa gũkorwo ũkĩhinga, na to nginya ũnyite wendie wĩ wothe, no ũnyite indo imwe iria ũhũthagĩra kũ equipment cia wĩra waku. No uge nĩ mũndũ wahatĩra stoko njigua andũ magĩgĩta kũharia, no ũhote gũkorwo ũkiuga ndĩna customers ya yothe kaitangĩoya ndĩmonorerie gwaku. Ona rĩtwa rĩu wakĩte na ihinda rĩnene ũguo rĩ, rĩtwa rĩu nĩ mbeca. Ona no ũhote gũkorwo ũkĩenderia mũndũ nginya nduka yaku physical kana location yaku ithenya-inĩ rĩa gũkorwo ũkĩhinga biacara. No wage kũrikava indo ciothe, no haha nĩ hegega gũkĩra kũhinga ũinũke ũguo coketie moko na thutha. Ona no ũcarie partner, no ũndũ ũngĩ ũngĩka uge rĩu kũringana ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩonaga nĩ egũbatara investor ũngĩ oke ũmwenderie shares iria wĩnacio nĩgetha mũtindĩke wĩra na mbere mũno. Kwanja angĩkorwo nĩ wĩra waku nĩ ũrĩ potential, hihi ũrahĩngĩka nĩ maũndũ manini, nĩ ũgũkorwo ũgĩũka ũcarie mũndũ ũgwĩtwo business partner, investor, ona kana mũndũ mũngĩtwarana nake rũgendo mwĩkarĩko-inĩ kamwe. Angĩkorwo share yaku nĩ igana kwa igana, no mwĩrane gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩendia. Rora nĩkĩ kĩu ũngĩhota gũkorwo ũkĩendia nĩgetha ũtige gũkorwo ũgĩtindĩra indo imwe iria hihi itarahota gũkorwo igĩgũteithia. Angĩkorwo wendagĩria itonga, no wĩcirie kũiga tũindo tũnini twa mũndũ wa kawaida nĩgetha wone kana nĩ mekũrũgamia wĩra waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo andũ matirahĩtũkĩra hanyu mũno, hihi nduka-inĩ ya hanyu andũ nĩ makoretwo macokete na thutha, gĩa mĩtandao-inĩ wambĩrĩrie gwĩka delivery. Angĩkorwo nduka-inĩ nĩ ũrathiĩ ũkona nĩ yatuĩka slow, tonya online. Ĩyo nĩ thoko ĩngĩ nene mũno ĩhingũrĩtwo kwa ihinda rĩrĩ ithenya-inĩ rĩa kũhinga wĩra. Na angĩkorwo no nginya ũhinge wĩra rĩ, ũgeretie maũndũ mothe makarema rĩ, kĩmenyithia arĩa wĩna mathirĩ nao, geria gũkorwo ũkĩeheria stock na strategy, nĩ ta kũheana discount ũkĩendia, geria kwendia indo ciaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũhote gũkorwo ũtekũrĩra mathirĩ tondũ no marĩgũkora o harĩa ũrĩkorwo ũgĩthiĩ. Gitĩra rĩtwa rĩaku, gitĩra reputation yaku ya biacara tondũ yũĩkaine kwa ihinda rĩnene, na ũgacoka ũgakorwo ũkĩgeria mũno ta ũrĩa kwahotekeka kũmenya no ũrĩgĩa na feedback kũrĩ mekũigua ũru na kũrĩ mategũkorwo magĩtindana na ndeto ciaku. No biacara ĩtuĩkaga nĩ yagwa rĩrĩa wokĩra wa mĩhinga ũtarĩ na ũhoro wa kwaranĩria. Ũndũ ũrĩa wa bata na wa mũthingi nĩ gũkorwo ũgĩthoma tondũ ndũnatiga gũtũra, mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Kũu nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM, tũkĩaria na arĩa marakora hatĩka-inĩ ya kũhinga biacara kũringana na ũrĩa rĩera rĩa thũgũri rĩikaire kahinda-inĩ gaka. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro
tukihada wega thaa imwe cia utuko Fidelis wang'ang'ania gukorwo agiuka nigetha atuthomere mohoro na njira ndaya na no tugukorwo twina tabarira ya utauku maria tuhaririirio ni Fidelis Wang'ang'a muturenda guthomera haha nigetha uikare ukimenyaga ati ikihada wega thaa imwe cia utuko maundu megukorwo maikarite atia kuma kuri Fidelis Wang'ang'a. Riu ni thaa imwe itigarĩtie ndagĩka tigetie 10 minutes tigetie ndagĩka 10 nĩragũgeithia haha mũno no rageithania mwena ũcio nĩ mashabiki haha nĩ mashabiki maranjĩra atĩrĩrĩ harĩ mũmbunge ũmwe waugĩte we want all our youths to be computer illiterate. na ucio kugwetete coka rĩkia kiuria ine ndaria wega kana noti kwaheri kwaheri tuonane waka gani. Don't make these mistakes tondu riri ithuĩ tũtirĩkira tũtiriaga kwaria kwaheri hii ni kiosha jamii nireke ngwĩre Jefu rora rie ma MP nyĩ no njuge tũtige kũrora o mũndũ nginya ũngĩtũtetera tũrore nginya mũndũ athiĩ bunge nĩ agũikio kamĩtĩ ici-inĩ ingĩ ugagĩkorwo nĩ ũraheo kamĩtĩ ingĩ ũgakĩhotwo chairman ũguo ta rĩu ta imagine wĩikĩtio kamĩtĩ-inĩ ya rĩrĩ ya maũndũ maya ma carbon credits ũkerwo tarĩria MP for Subukia, can you tell us about carbon credits? Thank you for carbon monoxide. Cooperative Bank. Akenya ngiri ĩmwe nĩo mohete thabarĩ gũthiĩ Russia kũnyita itemi mbara-inĩ. Itua rĩa thirikari ya Nairobi kũnyitanĩra na thirikari nene gũthiĩ na mbere gũtumũra mawoni ngũrani na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa wĩnyerekia kũrĩ Akristiano na Ramadhan kũrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Very good. Rĩu rĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na no tũkĩende gũkĩigua kuma kũrĩ mũmbunge wa kũrĩa Othaya Bwana Patrick. Can you tell us what is a carbon credit? Okay. About credit and finance. I'm rising on a point of order, Mr. Speaker. The MP for Othaya is misleading the public. The carbon credit he's talking about. I talked about crediting carbon paper. Ora yo queria mani la uma tolo. Uma tolo le mwalimu bali. Akolia queria. Akolia nini. Okay, akakaiwa wasibukia mwirate. No, not that one. Talk about the credit for your time. Ai, kai. Why? Gatoindo kaithue. Nitukumata man tukaroraga andu tondu riri ni kuri ambunge twateire ega pio andu marutĩire mũingĩ wĩra na nĩ njũĩ mũingĩ nĩ wĩriraga they are there na nĩ twamateire nĩ ũndũ wa kĩama no tũtirauga atĩ kwaria gĩthũngũ atĩ nĩyo kuonania ndũrĩ mũũgĩ bunge nĩ ũkũbatara gũkorwo articulate using a language gĩtĩ kĩngĩ o gĩothe rĩ ndwĩta rĩu ma MCA ma Nyĩrĩ no ma decide in house mere speaker atĩrĩrĩ we speaker tu point tu tũreke tu discuss na Gĩkũyũ
tondu tukirio ithiki ukora twigikuyo ithuothe kana kuria kiria kana tuge ta riu Nyandarua nona no murikanire we athuri riu haha ri tutige andu matigekirwe onia mutigekire onia horia ikamera godo ni waku godo ni waku mena mbugua kari tugakagikaretwo atia muthoni we muthoni na mbugua na ore horo ndukauma nja horo ndugathi reke itwarie kiria okay speaker ngugaga atiriri ta riu mohoro macio ma mabarabara ri ta nĩ tũtarĩrwo mathabu macio twĩrwo mathabu macio marathiĩ atia reke we mani twĩre utwĩra ndũĩ mũrĩ hamwe no mbunge ya bũrũri rĩ no nginya ũhote ku articulate the language either Kiswahili ama Kiingereza ta senator wa kũrĩa gũgwĩtwo Kirinyaga etagwo Mũrango aragia Gĩthweri throughout no kaigua issue yake nĩ aramitindĩka wega tondũ kũrĩa nĩ gũtindĩka na ciugo hawakutupaka basi wahenga na waheguzi hawakuturamba pakao ule wamenya nia wahenga na waheguzi wahenga nio mari aciaria waheguzi abothikirie by the way bũrũri wa Kenya ri no amukirire ndawa cia kugirĩrĩria mũrimũ wa HIV batch ya mbere nĩ kinyire yumire kukwanja to ni njiguire no ndinamenya wega yumire nĩ gũkuonia harĩa yumire riu ndiramenya wega uria kuratuikaga ni ta njanjo no unywe no kororio sawa ni rahonia ndungigeria ndungimenya riu ne ukinyire we ni kinyire WHO yugite atia irauga ni sawa irauga ni tene ni kuri bururi ungi umunditwo mikuheno guciambaga gukinya na guku kana kone thiete kundu kungi by the way tukwamba gutuiria tumenye kana igithiete kundu kungi munene tutigakiambĩrĩrwo ari ithuo na komwambĩrĩrwo mũru no waitimo ndikari ukurikana kaundu kara kari ga covid aria twacanjirwo ri twetereire aya matacanjirwo makue na waya matacanjirwo ri metereire aria macanjirwo makue riu twaroranirie o na utie mundu wa gikuire nginya aria mataheirwo njanjo amwao mari okuo aria maheirwo amwao mari okuo tukwenda kumenya uhoro wayo wega na tugithomithio muingi ni uthomithio ni ikuo nyamu itagwo PrEP ndio kana wana meigua PrEP pre-exposure prophylaxis kuo we ndiakimenya ni tukuthikine nguri na marigitari na rucio tutigakorwo na ni uroka ni kinuthia njega kana ni ungo wa magego ni mweri ni kinuthia rari guku no kane mundu wa magego rekete tukumuria kuria nigetha riri kinuthia ngiuka ri atwire horo wa ndawa iyo no tutaririe wega horo wa ndawa iyo na agitwire ka turoke turoke kuo tugithie tukirorwo we nyamu ne jo maundu makiri maingi riu tu tundu turia twageire uko tugitwiria bunge tondu ta riu ri wauga bunge wira wao munene ri ni kuhota ku articulate issues yes gutindika ndama yaku na miario tari no hote gukorwo kiuga atiriri Mr Speaker the collaboration of national government and county of Nairobi ugitaririe wega na wonania atiriri this is where there is an illegality it is not proper for the governor and the president to sit down by themselves without utari horo wa ginya wa public participation na ukuti gatifa ugagikuti na wina ko haha uguo na wini uko na standing order makoma mahetu ifukurita go standing orders nigetha ukauga atiriri ndarugama on which point of order riu ngiko nginya standing order nduthomete munene ri andu iri kirutagio na kumutongoria ngigutuma kurio ugituteithie nake na nikio wonaga andu acio magithondeka tulari tulari tutuonaga uguo wona ukamuirira one time kana two time o uria ri mwira ri kwenda mundu arira atiriri I want you to talk in English 10 minutes and talk twakuhe kabiru ga gutiri gututindikira riri kabara gaka ri turenda uthie bunge uge ni koru muno na ni kari na ngari nginya iragwa na ingi irathuka na ciana ni iraumia muno hau na iria ritiraumira tauga ta wi bunge uge uguo na githungu gwetarite debate na waitito kuria citizen tutone ankigutra Teugira atiriri in Kiambu there are very many bad beers.
Njoi njuru. Egyo muno muthikiriria asante sana. Ngai atukinyanĩria tũgacemania wa mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra mba. They don't drink bad beer. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Akenya ngiri ĩmwe nĩo mohete thabarĩ gũthiĩ Russia kũnyita itemi mbara-inĩ. Itua rĩa thirikari ya Nairobi kũnyitanĩra na thirikari nene gũthiĩ na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa wĩnyerekia kũrĩ Akristiano na Ramadhan kũrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu. So far, over 1,000 Kenyans have been recruited and departed to fight in the Russia-Ukraine war. Ndikenetio ni uhoro ucio urona hanini tondu corona ni ati county government itongoretio ni governor uria wikuo Sakaja ni firite na tugacoka tukona hena hidden agenda. Ihinda riri tugakorwo tugiritiriha hindi iria tugakorwo tugikinyiriria kiumia gia Palm Sunday. Siku hii imeambatana pia na mwanzo wa Ramadhani, na sisi wa Mombasa tutapenda tuwapendee na tuwatakie wenzetu Waislamu sala nzuri, mfungo mwema. Metikagire tukurekereria mbeca ihinda riria riagirire nigetha na ithuĩ tugatika kuherithĩkana gũkũ thĩ nĩ tondũ mahinda marĩa rĩngĩ tũrabatara development nĩ tũrerwo atĩ thirikari ndĩrekereirie mbia. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Makĩria ma Akenya ngiri ĩmwe nĩ mohete thabarĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia makanyita itemi mbara-inĩ ya bũrũri ũcio na bũrũri wa Ukraine. Nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgacerũ ĩrĩa ĩtemanirio bunge kũrĩa gũkinyeria rĩu Akenya 28 morĩire kũu Russia matoĩkaine kũrĩa marĩ. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ nao Akenya 39 nĩ matigĩtwo na nguraro kumana na mbara ĩno, na rĩu mũingĩ ũrorio wĩhũge na arĩa makoretwo magĩkungia wara na kũmatũma mbara-inĩ magĩetha mawĩra nja ya bũrũri. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ona thengia ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire arĩa maranyita itemi mbara-inĩ ĩrĩa nyitete thing'a gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine, namba nene ya Akenya no ĩthiĩte na mbere na kuoha thabarĩ makĩerekera bũrũri-inĩ wa Russia marĩ ta arũi a mbara. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ NIS na ĩrĩa ĩthomirwo bunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa, Akenya makoretwo magĩthugunda njĩra njerũ cia kuoha thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia na nĩguo makarũe mbara-inĩ ĩyo. So far, over 1,000 Kenyans have been recruited and departed to fight in the Russia-Ukraine war. The Kenyans leave the country on tourist visas to join the Russian army through Istanbul, Turkey, as well as Abu Dhabi, United Arab Emirates. However, due to increased interception of these travelers at Jomo Kenyatta International Airport, the recruits have changed tact. Riboti ĩyo ĩkĩhithũria Akenya 28 na arĩa mohire thabarĩ kũnyita itemi mbara-inĩ ĩyo gũkinyĩria rĩu matiũĩkaine kũrĩa marĩ, nao angĩ 39 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thutha wa kũgurara. Ichung'wa agĩũkĩrĩra kambuni cia maigĩrĩra cia gũtwara andũ nja wa bũrũri akiuga ikoretwo igĩthigana Akenya. Mũmbunge ũyũ wa Kikuyu akiuga arĩa makoretwo makĩerekerio mbara-inĩ icio mamũkagĩra mathomo ma thikũ 9 na gũcoka gũtuĩka njamba cia ita. 3 victims were rescued to Kenya: Mr. Vincent Odhiambo Awiti, Duncan Moogi, Stanley Mongai Kamau. From their statements, they underwent 9 days of weapons and explosive
explosives training. Only 9 days, we are deployed to active war front areas. Abunge makiuga ona thengia a Kenya gukorwo mari na wagi wa mwihoko ni mabatie gwicuranagia mbere ya kuhenio makiamukira mieke ta iyo. But there are many more that Kenyans who are suffering out there. Some of them have been taken to go and work and only to realize that there are no jobs. They get there and they get stranded. And you may end up in those battlefronts or even lose your life. Many people who go out to do these manual jobs do so out of desperation. The only way we can save ourselves from this situation is to continuously build this economy so that each and every Kenyan can have a job to do. Adoine ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Jogona. Muingi wa kaunti ya Nairobi ni urutite mahitia ngirimiti ya unyitaniri iria rekiranirwo gatagati ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, makiuga thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni remetwo ni kurutira muingi wira. Indi amwe a MCA thini wa bunge ya kaunti ni mateteire unyitaniri ucio uria urekiranirwo kirore muthenya wa ira, makiuga bajeti iria kaunti no ithukagirwo kuma kuri thirikari nene ndeiganaga gukinyaneria tafarira cia uthii wa na mbere. Ni mwandikitwo ina wa Kamukwa urahinya icio. John Mushuka na nie dikenetio ni uhoro ucio rona hanini tondu corona ni ati county government itongoretio ni governor uria wikuo Sakaja ni firite na tugacoka tukona hena hidden agenda tondu mundu uyu Sakaja araheo 60 days atherie Nairobi. Kwena any changes asa niki marenda gututhiururukia. Ni amwe a ikari kaunti ya Nairobi makirita mahitia ngirimiti ya unyitaniri gatagati ga kaunti na thirikari nene, makiuga utongoria wa thirikari ya Nairobi niguo remetwo ni gukinyaniria uruti wa wira kuri muingi ona thengia wa gukorwo ukiriha igoti. Ningi haha manyitana gutigetie mieri 18 tuthie election no tukona ario kaundu karahithwo ila ne bia cia githurano iragicario na no njire ya corruption no gikorwo Sakaja ni afirite ithuĩ tũrĩ andũ a Nairobi no tũmũria resign nigetha eherere utongoria woyo ni andũ arĩa mekũhota. Ede uge uyu ni uteanĩirio ni amwe a njumbe kaunti-inĩ ĩno makiuga bajeti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkio bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi ndĩraigana gũtungatĩra mũingĩ. Ũyũ arĩ MCA wa wadi ya Gatina Ndagũrĩti ya Rũgongo Kennedy Swaka. Kwa Nairobi County tumeweza kufaidika makubwa kwa sababu hii deal ni deal ya 80 billion. Ukiangalia 80 billion sisi county tuko na budget ya 44 billion. Hii 44 billion equitable share inatupatia only 20 billion. Unapata ya kwamba our own source revenue ni 13 billion. And our wage bill for example kwa yote equitable share yote unapata ya kwamba hatubaki na chochote kwa sababu Swaka thing'ĩrĩirie uthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi urenda unyitanĩri wa thirikari ciothe, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kaunti ya Nairobi igayagĩrwo nĩ thirikari nene kuma kũrĩ igoti rĩrĩa yũkanagia nikĩo kĩrakunderia uruti wa wĩra kaunti-inĩ ĩno. Tunasema ya kwamba county inapewa barabara ndogo ndogo sana, lakini Nairobi tuko na barabara kubwa ambazo lazima tushirikiane na nyingi katika vitongoji ndani. So tunasema ya kwamba lazima hizi barabara ziweze kutengenezwa, na tunasema ya kwamba hatuna hiyo fedha kama Nairobi City County kuweza kutengeneza hizi barabara zote kwa pamoja. Ile tumeweza kufanya tumefanya, lakini tunataka tuifanye kwa wepesi na kwa haraka. So ni lazima tuweze kupata other funding from the national government of which they have agreed. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni jitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari nene kũingĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya kaunti harĩ kũiyũkia mamwe ma motungata mayo. Na ngirimiti-inĩ ĩno njerũ gũtongorio nĩ Minister Mukaru Musalia Mudavadi agĩteithĩrĩrio nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi Johnson Sakaja. Na nĩ ũiguano ũtumũrĩte kĩririkano kĩa ngirimiti teno ĩrĩa yarĩ ho gatagati ka ũrĩa warĩ gavana Mike Mbuvi Sonko na rũhonge rwa NMS rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Jathani Kamau nake agitumurikira ici. Thutha wa kiriro na makaya ma muingi hamwe na atongoria kuma na gikona wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi, thirikari nene nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari ya kaunti ya kũhũthĩra ciringi bilioni 80 gũkũ Nairobi. Mamwe ma motungata marĩa mekĩranĩirwo ngirimiti nĩ waki wa barabara, ũtambia wa maĩ hamwe na kũngania gĩko. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. It is not a transfer of functions as happened during the NMS time.
Kurigana na amwe ya MCA gukona Nairobi magetogorio ni Speaker wa Mobi wa Roysambu Joseph Ndongo wake amaikoma gwete gwithanio yo ni ukurehe kiguni kuri tafaria cia uthii wa na mbere kwi muingi wa Nairobi. Boost twetwa ni His Excellency the President. We are very very glad about it. Ni tondu ni gututeithia handu hanene muno. Mawira na maingi muno ni marugamite. Mafara maingi muno ni marugamite. Contractors baigirire site makiremererwo kuria kungiona gutire kwaingirwo andu baturaga ndaka-ini na Nairobi. Riri ni ihinda ria kuhe Nairobi riri mweru nigetha andu mundu auma na kuria mucii aingira gicuka akamenya kweli ni akinya Nairobi. Ni muramenya hindi no turari na uhoro uria wa kuingata governor. Maundu maria matumaga tukorwo tukio ikinya riu ni undu wa kwaga maendeleo na mateta maria maumaga matura-ini, uhoro wa mabarabara, uhoro wa mitaro, mai, uhoro wa takataka, uhoro wa street light. Mocio nimo maundu maria a Kenya kana andu a Nairobi marehaga metha-ini citu. Haha president aingirira ri mabataro macio arenda gutuhingiria. No mubuge wa Embakasi Babu Owino ugete giki ni kioneria Sakaja ni aremetwo ni gutugatira muingi wa Nairobi. Babu ugete thirikari nene ihuthirite hinya kuoya motungata ma thirikari ya Nairobi. So these are going to be just exercises in futility, PR exercise. Cabinet secretaries are in this. That tells you that there's a complete takeover. So we condemn this act, and I know that there's nothing new that is going to happen. Mutogori wake makiama wakiri florine LSK niwe Faith Odhiambo augete urutuira wiguthanio yo urafatara uthathauri wa igoti. That delicate line in terms of ensuring that there's no overlap and there's no attempts to take over any functions, and there must be a very clear and strong collaboration that the county government also has equal say as well as the national government in terms of how they will run and manage this arrangement. But how they're going to run and implement will be the bigger question, because that is when it may raise need for judicial intervention. Gary Fortara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Haya, reke riu tukorwo tukirongoreria riboti iria tugukorwo tukimurika thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Na etikia amwadini ya Gikristo umuthi ni mambiriirie ihinda ria thikũ 40 cia kwihinga kuhoya na kuhe aria matari na ni gitirifu kiambiririe na magongona ma gatatu ka muhu maria matabanirio makanitha-ini ngurani. Kanitha cia Gatoreki thĩ yothe igitabania magongona ma mitha, na to Kristiano mari na ihinda ria kwihinga ni amumuthi uyu uringanire na ihinda ria kwihinga na mahoya ria Ramadhan riria rikunguyagirwo ni etikia a dini ya Gĩithĩramu. Charles Gikuga Kariuki ni aratariria. Akristiano a Gatoreki mokirire gukungũĩra igongona rĩa mitha kanitha-inĩ ĩrĩ njĩra ya kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia makĩhakwo mũhuthithi. Nĩ ihinda rĩa thikũ 40 rĩrĩa etikia mathĩtwo kwĩhinga irio na kwĩhata kũrĩa nyama mũthenya wa gatatũ ka mũhu na Jumaa ciothe, makĩnyitanĩra harĩ kũhoya na gwĩka ikĩro cia tha. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Thairũ, liturgist wa kanitha wa St. Anne Mũthũre. Ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ihinda rĩa kwĩrehe hakuhĩ na Ngai, ihinda rĩa kwĩhinga, rĩa kũhoya ona kũheana. Nĩ ihinda rĩrĩa turirikanaga Yesu arĩ thikũ 40 kũrĩa werũ-inĩ akĩhoya ona akĩaga kũrĩa na kũnyua, na itha tugerekanagia nake na nĩgetha tũhote kwĩtheria ona kwĩra wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Kũringana na batĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ya Kikuyu Father Simon Peter Ndung'u, kanitha kũgerera kũrĩ baba mũtheru Leo wa 14, akristiano morĩtio to kwĩhinga tu kũrĩa na ikeno, no nĩ gũbacĩrĩra mĩario ĩrĩa ũmwe aratamũka nĩguo kwaga gũturania na kũraga mũru na ngoro. Sio kuwaumiza wengine, sio kuwadharau wengine, sio kuwahukumu wenzetu na jirani zetu. Kwa lazima inakuwa ni nafasi ya kurudia Mungu na wenzetu. Na kwa hivyo tunapofunga, tunafunga tukijua kwamba ni wengine tunataka kufikia, hasa wale ambao hawana. Nĩ ihinda na njĩra ya mwanya rĩnyitanĩte na ihinda o ta rĩrĩ harĩ etikia a Ithĩramu, kũrĩa onao manjĩrĩirie mweri mũtheru wa Ramathani, Aithĩramu makĩanjĩrĩria kwĩhinga o ta Kristiano, na ihinda rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũkainĩkĩrĩra o hĩndĩ ĩmwe mweri-inĩ wa Kana.
giothe magoro magicokaniriria andu othe ya tukoro turi Ngai umwe tumite kwi Ngai umwe tuombirwo ndu umwe ithuĩ turi ciana ciake koguo nĩ wega na kunyitanagira hindi ciothe uria umwe ahetwo muturire-ini muhu uyu ukirutwo kuri ngindu iria ciakuitwo mwaka muhituku kiumia-ini kia ngindu kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho muno Charles Gikunga wa Kariuki. Na kwa kuria mwena wa gicua-ini Akristiano moritio kuweana irio na aria matari na muno makiria hindi no ya winyerekia. Na niritana rikirio ni muthikafu munene wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Mombasa niwe Martin Kivuva akiuga riri ni ihinda ria kuonania wendo wa Kristo matura-ini. Ekoraga igongona ria mithaa gatatu kamu kanitha-ini wa Holy Ghost Cathedral mwena ucio wa Mombasa. Oho akiuria Kristiano magie na unyitaniri mwega na etikia dini ya Githiramu kuona onaguo mweri mutheru wa Ramadhana wambiriirie hamwe na ihinda riri ria winyerekia. Ici nacio turamenyithio ni mwandikito Francis Madi. Guku wa Kristiano makiambiriria kahinda ka winyerekia guothe thiini wa thi muingi ni uritio korwo kiririkana aria matari no hoti munene thiini wa matura mao niguo gutambia ngumo ya rwendo rwa Jesu hamwe na gwika ciiko cia tha matura-ini. Uhoro uyu uheanitwo ni muthikafu munene wa kanitha Gatoreki Diocese ya Mombasa niwe Martin Kivuva inde igongona ria gatatu ka muhu riria rihanikite kanitha-ini wa Cathedral guku Mombasa. Siku hii ni muhimu kwetu kwa sababu inaashiria mwanzo wa kipindi cha mfungo wa sisi kama Wakristo wa Katoliki, ambapo tunapokusanyika tunasali, tunakumbushwa kusali, kukumbushwa kutoa misaada yetu kwa wenzetu, tunakumbushwa kutetea haki za wengine, na katika kufanya hivyo kwa wepesi na warahisi kwa kutoa misaada fulani. Oho muthikafu athiite na mbere na kuria Kristiano matigetikire gukuo ni huho cia giuteti hindi no ya wenyerekia. Tupunguze, let's tone down, let's pray. We still have a year to go kwa mambo ya siasa, na kwa sababu yanaleta fujo na mambo ambayo si mazuri, to tone down all this rhetoric ambao zingine zinaendana na kutukanana, kutiana matatizoni. Kahinda-ini kau muthikafu ni uritie Akristiano makorwo na unyitaniri mwega hamwe na etikia a dini ya Githiramu kuona mweri wao wa Ramadhani urambiriria hamwe na kahinda ka winyerekia. Siku hii imeambatana pia na mwanzo wa Ramadhani, na sisi wa Mombasa tutapenda tuwapendee na tuwatakie wenzetu Waislamu sala nzuri, mfungo mwema, saumu ambayo ina baraka. Tunazungumza ni vizuri, lakini silaha wekeni kando so that you can peaceful dialogue man. Ni mwanzo mzuri, watu wanaonekana wanaongea taifa hili na lile, lakini yuko kwa nyuma wanatayarisha vita. Hii ni jambo ambalo linaleta huzuni na masikitiko makubwa. Aduine ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, nyindetagwo Francis Madi. Asante ni ngatho muno Madi, na nitugukorwo na ihinda riega muno ria kumurika matirifu maya mambiririe umuthi, na ni kihinda gia bata muno kuri etikia a Gikristiano aria makunguragira ihinda riri ria winyerekia na kuri etikia dini ya Githiramu aria makumitie muno ihinda riri ria Ramadhan. Na ndona kana ngaigua hindi ingi mahinda maya maringana hari dini ici ciere na ukiri uhoro wa magegania, na ne tugukorwo tukiaria na muhunjia umwe wa dini ya Githiramu na no tugukiaria na muhunjia wa dini ya Gikristo, na nigetha ithuothe maundu maya mothe turarongoreria marongoreirie umundu na guikara na njira ya urungiriru utekumakania dini yaku ni iriku. Na ni mutukorwo tukirongoreria makiria riri bururi ukoretwo cacite no teti na ihinda ria guikaniria ciugo njuru. Uguo ni ihinda tugukorwo tugicokera na kumenya ritana ria ihinda tariri, na no ngwenda gukigwa kuma kuri we angikorwo uyu mwe waria makunguragira ihinda riri ria winyerekia wi Mukristo kana wi Muithiramu. No twende kumenya hihi to ni toro ni ihinda ria kwihinga ri, we urehinga ki? To ni twiragwo toirio tu, no wihinge ikeno, no wihinge kurumana na maundu mangi ta macio. Ni tuguthoma maingi na kuri we hihi utagitikitie mawitikio macio meri na ugitaukwo ni maria magikoragwo magithie na mbere.
Tukimulika ingene ati waki wa reri ya SGR kuma kaunti ya Narok kinyagia kaunti ya Kisumu ni ukwanjiriria mweri ukite wa gatatu. Thirikari irigereire gwaka reri ya kilomita 269 kuma haria reri ino ya rugameire kaunti ya Narok. Na murugamiri munene wa ruhonge rwa reri Philip Maige augite reri ino gwakwa kilomita 98 aria mari na migunda yao ikuhutio makoro makirihwo hathara. Na gavana wa Narok nake ni atogiretie thirikari ni tabarire ino akiuga ni guteithia kaunti yo gukura kiwonjoria. Mwandiki Anyuke wa Mbugua no wina riboti ino. MD wa Railway bururi-ini Philip Maige augite waki wa reri ino kilomita 269 ikwanjia, akiuga aria mekuhutio ni mekurihwo migunda yao kuona kaunti ya Narok reri ino gukorwo iri ya kilomita 98. All the way to Kisumu we are going to cover about 269 kilometers. And we have said 98 kilometers are in Narok County. And we have identified the entire route, and we know who is supposed to be compensated. But National Land Commission, as His Excellency has said, is now on the ground working on details of who should be compensated and how they should be compensated. Gavana wa kaunti ino Patrick Ole Ntutu agitugiria thirikari ni undu wa tabarire ino, akiuga ni guteithia na njira nene ikaria Narok, akiuga maabitha migunda ni mari na data ya aria mekurihwo kuria reri ino ikuhitukira. The meeting we held today is really to sensitize our leaders and our people the number of parcels that is going to be affected. You all know that when the railway pass through your land, the National Land Commission will pay for that land, and we have the Land Commission here and the surveyors, and they are going to tell us which parcels this railway is going to pass through. The Office of the President is yet to give us the exact date, but we think that before the 20th of March we will commission this railway. Ohoni oritie muingi wa Narok urekererie ino yako iria irigirirwo kurugurio mweri ukite ni mutongoria wa bururi William Ruto, na irigirirwo gukorwo irikite kaunti ya Narok mweri wa 6 ta uria atariirie. We are going to commission this railway or between 18th and 19th. The Office of the President is yet to give us the exact date, but we think that before the 20th of March we will commission this railway. And we have been promised by the contractors that if everything goes as planned, this railway we should be able to cover more than 98 kilometers that is going to be covered here in Narok County. It's going to be finished by maybe between now and June. At least a lot of work would have been covered. Giripotera mucio wotuginota na ino FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Anyuke wa Mbugua. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutari. Ahuri biacara nini tauni-ini ya Thika maugite makoretwo magitiria biacara ciao kumana na maroni, ona gutuika maita maingi maroni maya ni mamarehagira thina maremwo kuriha. Tore kwa jetagwo Mama Chris. Roni ni rutwaithagia mundu riria mundu ethi, tondu rimwe mundu ni ya roni ugakora no wacokia wira biacara-ini yaku na ugakora niwe ya bateria. Uguo no tuge roni ni rututaithagia muno. Makiendekithia mawatho maria kambuni iria cihuragira indo ngengere cihuthagira nigetha gutaha andu macenjio na nigetha kugitira ahuri biacara nini. No kioya roni ukoragwo ukimenya atiriri uraiwitia biacara-ini nigetha rugucokerie na biacara yaku ithereme. No ringi ni undu wa economic hard times iria ciekuo ri biacara ikarega kuruta. Ningi moka gututaha ri hau no ndimere makaroraga wega tondu riri ringi magutahaga mbeca nyingi ona gukira iria nginya woete, kana magakuongerera interest nene muno gukira nginya uria ringi mwarikanire. Uguo no nyende hau andu aria matukombithagia roni hau maturore wega. Ici ni ndeto kimurutio Inooro FM Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Nituhungure kaunti ya Nyandarua.
Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni ngũrani megiĩ mbeca cia gĩthomo na ũrĩa ciĩrĩga kũnyagio kũrĩ thukuru imwe iria citandĩkithĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo. Amarĩtwo makwa gĩtagwo Ng'ang'a wa Njeri. Mbeca nĩ ciaumire na ikĩhetũkio na igĩthiĩ kwĩ macukuru marĩa matagĩrĩire na macukuru maya nĩ kuonania magĩkoretwo kuo. Ona mbia ici cingĩkahetũka rĩ, harĩa makinya marĩa makinyũkĩtio makahetũka na harĩa andũ arĩa mahetũkĩtie mbia ici nĩgetha cithiĩ kũrĩ cukuru icio citakinyanĩirie ikĩro. Rĩu angĩkorwo mbia cia gĩthomo nĩ ikũra rĩ, angĩkorwo mbia cia gĩthomo nĩ igũthiĩ he cukuru itagĩrĩire rĩ, angĩkorwo mbia cia gĩthomo nĩ ikwĩguna na andũ kĩũmbe rĩ, tũrona corruption nĩ igũrũ mũno na andũ aya matioerwo ikinya. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaigua riboti ĩyo atĩ kana nĩ makinyũkĩirio ikinya. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari itũ nĩ makinyũkĩrie ikinya. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Douglas Ngũro Watho. Ithuĩ twĩta aikaria gũkũ Nyandarua nĩ tũrona kĩeha mũno andũ acio thirikari, kĩoguo na thirikari ĩno nĩkĩo ona tũtiramĩtĩkia, tondũ okorwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũmenyekete nĩ wa ma rĩ, nĩ ingĩoeire andũ acio ikinya. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ikarito rĩrĩa Kamoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia nĩ macakaĩte thutha wa gũkorwo marĩ na thĩna mũnene wa maĩ. Hetagwo Kamoro na thĩna wa maĩ. Maĩ marauma kũnene mũno. Gũkũ andũ nginya nĩ mararemwo nĩ gwĩthamba. Ũngĩenda harĩa na ũthire wa raini tene mũno. Rĩu etagwo Thakumi na nĩ karũĩ gatũteithagia mũno na ici nĩ kahau. Mugĩte kuona wibu cia maĩ ikoragwo mwena wa Kĩanjege nĩ itirabota gũkorwo igĩikũrũkia maĩ gũkũ makiuganyagia rũĩ rũrĩa makoragwo magĩthiĩ rutirĩ na maĩ ma kũigana. Ona gũkũ Thakumi kĩa Matai na nĩ handũ ũngĩthiĩ ta ithaa rĩmwe na ũcoke na ithaa rĩmwe. Ibo ciĩkuo no itakĩ nĩkĩ kamahingĩire rũgongo kana nĩ rũĩ rũhũu tondũ ho intĩki-inĩ maĩ matiraikũrũka. Rĩu akora rĩu marĩa maraikũrũka nĩ manini, andũ mana kũu Kĩanjege nĩo maranyua. Gũkũ ona andũ manungĩte mũno. Abai ona niĩ tani ndĩwandĩkire na nginya igoti ndire tondũ ciothe ciĩna gĩko gũtirĩ maĩ ma kũhũra. Ribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Kamoro wandi ĩno ya Karĩtindia kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Murang'a County, Metumi Ndigi Magũrũ, nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo cithiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Murang'a makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, ta ũrĩa DCC wa mwena ũcio Riũngũria Kera aratarĩria. Maneno ya kujinyonga. Mimi hata nashindwa shida iko wapi hapa Mathioya. So shida sijui iko wapi na it is cutting across. Kutoka wazee, wa mama, vijana, juzi ilikuwa ni mtoto wa Jacob. Edinga alikuwa sekondia. Tunaona hapo iko shida. Sasa sio sisi kila siku, sisi wanga tufurahi hivi na OCD na DCI kwenda kuokota bili kila siku. Si ndio hiyo? Hata sisi tuko na watoto. Kwa hivyo na waomba nyinyi wote mshikane ili muweze kutatua hiyo shida. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũingĩ hamwe na atongoria makanitha kũnyitana nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ciĩko ici. Tũrĩ na kĩama gĩtagwo Mathioya Network Fellowship. Rĩrĩa tũraiguire athuri nĩ mareita Mathioya, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũtũ boost tũthiũrũrũke Mathioya yothe na athuri arĩa arege nĩ atimia ao tũmacokerie na atimia arĩa morĩte macoke mĩciĩ. Ndeto Kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria kũrĩa andĩkĩtwo mohoro nĩ gũtũceria matũra-inĩ ngũrani na gũtũmenyithia marĩa mothe magĩtinda thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Joe mweke ũyũ gũkũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na mbere ya ona tũkĩrikĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtĩkĩria nyambe ngũmenyithia ũhoro mwega tondũ aingĩ anyu nĩ makoretwo magĩtũria mũgacokereria tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ rĩ, mũtirĩ muoka gũkũ gwitũ. Ngũmenyithia atĩ rĩu tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ nĩ cokereirie mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, no mwerũ tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩrugũria tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ, na Friday ĩrĩa ya kiumia gĩũkĩte ya mweri 27 tũgacera kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũtirĩ twakorwo tũgĩcera kaunti-inĩ ya Kiambu, na ikari ya Kiambu nĩ maratũragia tũgacera mũthenya wa Friday na tũgakorwo tauni-inĩ ya Gatũndũ
Uguo muikari wa Gatundu ni wega gukonyitanire na ithue ni kwambiria thinashara hwaini nginya thaa 3 cia utuku tukurehere atongoria ku a ngathi ciothe undumwe na ataramu thiini wa honge itiganite ukorwo kiuria ciuria ungikorwo nacio na maundu maria mangi mothe ungienda kumenya megie kana makonainie no tongoria na utungata wa kutamuikia wa kura na ni muthenya wa Friday ria yukite atariki 27 taunini ya Gatundu mukaini witagwo Panari kurigania na thoko ya Gatundu. Uguo muikari wa Gatundu rita riri twikwanyu na ukiri uhoro mwega no na matora maria mangi tutari twacera ngakwirira ati hatari nganja ona mono turi twika agukinya o muthenya o umwe. Riu ri njitikirie riu tukirike tabarira-ini ya umuthi ya utauku Yes, nogo niguo turahingura tabarira ya muthenya wa umuthi tondu ni tabarira ya mwanya na ni tabarira ya muthi uyu wa gatatu ka muhu umuthi tuga tuku dedicate tabarira itu hari gukungwira akristiano aria othe makoragwo magikinyita itemi thiini wa ihinda ria thiku 40 cia winyerekia akristiano etekia dini ya Gatoliki, akristiano etekia dini ya Orthodox, akristiano etekia dini ya Methodist, akristiano etekia dini ya Anglican nage ni amwe aria makoragwo makinyita itemi thiini wa ihinda ria thiku 40 ria winyerekia kuhinga kuhoya ona kuhe andu aria matari na muthenya wa umuthi ni gwagitinda magongona matiganite ma gatatu ka muhu na nitugutaririo makiria muthingi wa muthenya wa umuthi na ihinda riri tugukorwo twinario ria njiguaga rigitwa ria Quadragesima tutaririo muthingi wa ihinda riri ni uriku na fata waguo thiini wa witiki wa mukristiano na to akristiano turarongoreria hwaini wa umuthi turarongoreria nginyetikia a dini ya Githiramu ni amu riri rita ria mbere toni ndie ndaigua hindi ingi ihinda riri riraringana umuthi nao etikia a dini ya Githiramu makorwo makiambiriria ihinda ria kwihinga ria thiku 30 ria kwihinga na mahoya na kuheana na ni ihinda riria metaga Ramadhan na no ngiuge ni coincidence itangimenyekana ni ya muhiriga uriku no ni ihinda riega ati tukimenyaga etikia kuma miena yothe ni maranyitanira gukorwo magitega bururi witu mahoya-ini ni maranyitanira gukorwo magiteithiriria andu aria hinyiririku mahinda-ini tamaya tariu bururi ugumirwo ni ngaragu ona ni maranyitanira gwika ciiko cia tha ni undu wa andu aria maragibatara ciiko icio. Uguo tabarira ya umuthi tukami dedicate niguo tukorwo tugikimenya makiria ciegi ihinda riri na tugakungwira ari othe makinyitaga itemi thiini wa ihinda riri ria kwihinga o tugitaukagirwo makiria ni maria mathiaga na mbere tondu ono ndakwira no ngikorwo tari mwitikia wa dini ya Gikristiano kana Githiramu kana ono kwa mukristiano hindu gikoragwo na ihinda riri nigetha watungana na mukristiano kungũagira ihinda riri agika kaundu ugataukwo arageka ni undu wa gitumi kiriku kana we mukristiano watungana na mwitikia wa dini ya Githiramu agikungũira ihinda riri na njira iria kungũagira nayo ugakorwo taukitwo na ithuothe tugaikarania na thayo na gukorwo tukimenyanirira na ona tugakorwo tugigikarania na njira iria ikiagiriire. Ngakena muno to ni ndirona ni uthiete na mbere na kunyitanira na nie o wega na tari mundu gwitwo Felix arajira atiriri no njuria Kristiano ihinda riri ya winyerekia mahoere bururi niguo Ngai atuhe mbura. Ucio ni Felix Geri kumaga kuikandara Muranga nake Gitongu wa kuria Muranga we arauga happy Ash Wednesday ni Tony wa kuma Gitongu Muranga. Ihinda riri ya winyerekia ni ihinda riega muno na njokerie etikia dini ya Gatoliki ngatho tondu ni matuikaga kionereria kiega muturire-ini wa ukristiano. Ucio nake ni Paul Mwangi wa Kigoco.
Ni ndendithirie tikio the a kanitha wito wa Mungaria Catholic mahinda mega ma winyerekia John Muthoga wa Kiama Theri Githumu. Ni ngiuria Cristiano hinda riri a winyerekia turi tumire ta etikia Githiramu guteithia aria matari. Ucio nake ni mwoneki wa Muturi kuma Dife. Ni riendekithia ni etikio the a kanitha wito wa Mungaria Catholic mahinda okay rio ni nguthomete. Nake Mburu Matigari aratwira tuthome Isaia 54 kuga kuhinga ni kwega no kuhinga kwa matugu kuona thiini wa ibuku riu. Haya nginya mundu kungeithitie na ngeithi cia Ramadhan Karim niwe ngwethaga haha na ndiramuona, ni ngumuona uguo tugithiaga na mbere. Riu ndakwira hwaini wa umuthi to ndienda tutaukirwo ni mawitikio maya meri na kihumo kia ihinda riri ni tutikite muno ko twina muthikabu Anthony Muheria kuma kuria Archdiocese ya kanitha wa Gatoleki Nyeri, na oho twina Imam Hamis Muiruri uyu nake akoragwa rugamirire ngwataniro ya etikia dini ya Githiramu kuria mwena wa Sagana Kirinyaga, na othe ni tukumahe kahinda tondu nigetha tukorwo tugitaukwo wega ni mahinda maya turi na tumenye uria mundu angikinyita itemi angikorwo ari na itemi ria kunyita. Ukunjitikiria riu twambe tunyite ugeni Theuri wa Mbogo aturehere muthikabu Muheria na nigetha atuteithie gutaukwo ni mithingi iriku itongoragia ihinda riri ria winyerekia ria thiku 40. Twita bururi ri tufatie kunyitanira ate ihinda-ini ta riri, kana ni mogaruruku kana ni maundu mariku tufatie kuona kuri atongoria aitu aria megiritanagia na dini ya Gikristo na to atongoria ona ithue muingi aria twitanagia na dini ya Gikristo ri ni mogaruruku mariku tufatie kuona ihinda-ini riri ona ningi guthie na mbere. Karibu sana Theuri mwina Archbishop Anthony Muheria. Thengi muno muthikiriria na ngathi na mbere na gukunyita ugeni thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi tukimurika uhoro wigie gatatu ka muhu na muthenya umuthi ndina muthikabu nene wa kanitha wa Catholic Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria, na tukiambiria tabarira ino no nyende akinjire hihi fata wa muthenya uyu wa gatatu ka muhu ni uriku. Muthenya uyu wa Jumatano ya muhu ni muthenya uria twambagira ihinda riri ritagwo ria Quadragesima, ihinda ria winyerekia uria twitagwo niguo tuthugunde kana uturo witu ni urarumirira ritana riria twaheirwo kuma kiambiriria ria ubatitho tugatwarana na Kristo thiini wa ihinda riri ria winyerekia uria athire weru-ini matuku 40 niguo eharirie ni undu wa wira wake wa kuhunjia. Ona ithuĩ tukerwo twĩime twĩnyerekie tuthie weru-ini wa kimoyo na kwaga kuthie maundu-ini maria magucagĩrĩria mwĩrĩ kana raha, maundu ma irio, maundu ma meikarĩre, maundu ma menyuĩre kana raha iria tũngĩkorwo nacio ona maria mega, niguo tuhote tari kurehe watho thiini wa mĩĩrĩ itũ, tuhe mweke watho wa kiroho niguo twiriririe maundu ma Ngai, maundu ma iguru, na tutikae kuguciririo kana gutahwo ni maundu ma guku thi. Ni maundu mariku mufate gukorwo magitongoria mundu ihinda riri ria winyerekia? Koguo ni ihinda turerwo tucokere Ngai na tumukuhiririe na njira imwe ni mahoya. Koguo gituge kia mahoya, wa mbere toga winyerekia wiimi na muno tukigeria kumunya kiria giothe githuku kiria kuria tutahitwo ni miri na miago. Eri ni mahoya, tukuhiririe Ngai na ihinda riri ria mahoya. Wa gatatu ni ciiko cia tha, twicirie uria tuguteithiriria aria maturigiciriirie. Mwathani ni atuheire watho ati twendane o uria twendete. Wendo ucio niguo utuonanagia kana ni turi andu a Ngai kana turi mbari ya Ngai. Na bururi ugithi na mbere na kugumirwo ni moritu ma kiwonjoria, moritu ma muturire, ndumiriri yaku ya uheri muthenya uyu wa Ash Wednesday ni iriku kuri a Kenya? Ni ihinda riega ria kuria atongoria aitu ona ihinda riri ria Jumatano ya muhu wa gatatu ka muhu ati ona o mecirie na mathugunde ritana riria Ngai aramera
tondu atongoria itu muno ni maguciriirio ni tamaa cia bia, utonga, cia utongoria na kuhinyiriria aria angi na kwiyonania uria mehinya na witii munene. Miario miuru yumanite na meciria maria tukoragwo ngoro-ini mari moru. Kihumo kia miario miuru ni ngoro njuru. Maundu macio mothe ona atongoria itu no moe mweke uyu kugarura muthiire niguo matembure ngoro ciao, niguo merire, niguo morie Ngai amohere, tondu ihinda riri ni ihinda Ngai aratuohera na agoka agatwamukira agatwira ii ni ngukuhe mweke mweru wa gutura ta mwana wakwa mwende. Na tukirekereria ni kinya ririku kanitha ubati gukorwo ukinyitirira makiria mahindini maya maritu? Rekei tucokere Ngai, rekei tuke tuherete, rekei twambiririe gutungata, na tugitungata kirindi tugithie kumahe irio, tugithie kumateithiriria, tutigathie twiteire tukihuraga tarumbeta tukitaga kamera niguo ihure mbica uria tureka wega. Rekei twike maundu macio mothe tukirora Ngai, na hindi iyo Ngai ni aguturathima, na ni tuguthie tukurite thiini wa utheru wa ngoro, na tukurite thiini wa umundu witu mwega, na tuikaranie ta andu ake ende, kirindi kia Ngai, ciana ciake ciendaine. Thengi muno ucio ni muthikabu wa kanitha wa Catholic Archdiocese nene ya Nyeri Anthony Muheria, tukimurika uhoro wigie muthenya uyu wa Ash Wednesday. Na niĩ ngetwo Thuru wa Mbogo, tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathi na mbere. Asanti ngatho muno Theuri mwina muthikabu Muheria, na nĩ atũtarĩria wega muno muno na twĩra ritana ria o umwe witu turi atongoria kana turi atongorio. Muno muno riri bururi ukoretwo na njatukano na ngayukano na bara na njikanirio miario miruru, na ndimenyaga ni haha hitanaga tondu ungirora hihi andu aria makoragwo gatagati-ini ka maundu macio mothe ni andu aria meitanagia muno muno na dini ya Gikristo. Ugakora mauru maria mothe marahanika, ugakora ni mundu ureita wa mbari ya Kristo, na ni twayo challenge twerwo ihinda riri ni ihinda ria gwithutukania. Angikorwo we umwe witanagia na Kristo, uikare Gikristo, mahoya, kwinyihia, kuheana, kwiima, na tugire kwiima to irio, no wiyume miario miuru, no wiyime gwika ciiko cia nai. Tariu hena Wamiri ona ndiguthoma ndumiri yake tondu ngurita unyandikira maundu maria angikoo ni ukunyita itemi ugukorwo ukihinga na maundu maria Wamiri anyandikira ona ndingikihota kukimathoma haha. Anyway, ni ngatho muno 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 makiria. Utauku wa Ndeto. Nake Mwangi wa Kiarutara studio rauga ingihoya etikia othe mahoere mutongoria wa bururi muno mahinda-ini maya bururi urabatara utongoria wake na njira iria yagiriire. Haya, ndacenjia tondu hau mwico tigwe kwandikite, no nginya ngibacirire ona ni miario yakwa tondu twakirwo tugibacirire nginya miario itu ya kanua. Aya, undu gwitwo mundu ya aranjira hata sisi YCK tunaenda siku 40 za kujifunga hadi tamati ya kweli. Haya, riu ndakwira tuguthie tutaukitwo ni mawitikio mothe na muthingi wa ihinda riri ya kwihinga. Ni twaigua mwena wa akristiano, reke riu tuigue mwena wa etikia dini ya Gĩithĩramu ri, na ihinda riri ria Ramadhan hihi ni maundu mariku makorwo matanyitwo gwika na mangirigiritania atia no horo ucio turauga wa gutigirira ati bururi etikia ni matema itemi ria kuiga bururi mahoya-ini na nigetha ukorwo haria hahingicanite Ngai akorwo akihe atongoria itu mwerekera mwega. Tukunyitania na Johnson Muriithi agitunyitania na muhunjia mwe wa dini ya Gĩithĩramu kuma kuria mwena wa Sagana county ya Kirinyaga. Karibuni sana Muriithi. Ndago nyitana njire ya Gire Fidelis wa kuma studio mwena wa Nairobi, na otogu akorwo gitaria muthenya wa muthi nituko tukereria na Aithĩramu kuma mwena uyu wa Sagana na makiria ivinda riri ria Ramadhan. Ramadhan karibu. Ramadhan Mubarak. Karibu.
Asante sana. Kwa maretwa witagwo atia na ugende kundariria ndeto ino ya Ramadhan? Hamaretwa njitagwo Imamu Hamisi Muirure na ni imamu wa Sagana Muslim Society na nituigirite mweri wa Ramadhani, mweri wa kwihinga thi ng'ima thaa ici andu ni kwihinga mehingite makehinga kuria na kunywa, na gitumi kia Ramadhani ni andu kwenda gukorwo ni athingu hari Ngai na gucoka kwi Ngai kwihoya muhera. Okay. Yeah. Ivinda rimu gukorwo mugikatia kana tageri gutaria mutaratara uyu? Ihinda riri ria Ramadhani ni ihinda aithiramu marendekana makorwo mustari wa mbere gucokeria Ngai ngatho na kwihoya muno mahoya nigetha Ngai ahote kumohera mehia mao na Ngai ahote kumarathima, tondu uyu ni mweri wa kirathimo na ni mweri andu marendekana macoke kwi Ngai muno. Koguo aithiramu othe haria mari ni mehingite kuria na kunywa na maundu mothe makonainie na raha, na gitumi ni marenda makorwo makimutia Ngai wao na gucokia ngatho kwi Ngai na kuhoya Ngai amohere mehia mao. Okay, ni mukorwo mugicera kundu ringi na kubeana ibe uguo? Aithiramu ni maceraga handu hothe tondu mweri ta uyu aithiramu ni mahotaga kuririkana kwina andu andigwa, kwina andu athini, kwina andu matena kindu. Koguo ni mweri andu marutaga sadaka muno kugeria guteithia aria matena kanyamu, tondu ni mweri we wihingite ni uraririkana hena mundu utindaga na ngaragu, utindaga na nyota, ndakorwo na gya kuria. Riu we wina cio no urehinga ni undu wa gwitigira Ngai. Koguo ni hotaga guthi kuri andu athini kana ciana cia ndigwa, uka make sure onao ni mararia na makanywa na magatinda wega uria kwagiriire. Koguo ni kuheana kindu kiretwo iftar kana sadaka. Okay. Ungira tongoria atia na makiria ivinda ri na Kenya bendi no murathi na mbere na Ramadhan? Atongoria ni kumahoya kahinda ta gaka ka Ramadhani makoro ni marenda gukiraniria na onogo no ni mareka siasa makoro ni marahujia Kenya korona thayo. Andu ni marenda kindu kiretwa amani ndio usalama. Koguo andu ni marenda Kenya gukorwo kwina thayo na andu magirie kuiguana na andu ona angikorwo andu ni mararumira unduire wao no gukorwo na thayo ni kindu gia bata muno na Ramadhani irahujia thayo. Ngarama ya muturire iri iguru na ni ruga ni mukorwo mugithie gucera na kuona andu aria na mathina buri kuringana na guikarite ungiuga atia? Kahinda gaka uguo ari ni kuritu muno na muturire wina gathina muno, no riu gathina kau niko karendekana andu macoke hari Ngai mehoe muhera nigetha onogo ni Ngai ahote kurehe mbura, ogoro ni irio cihote gukura. Alafu na maundu maya marekika ma corruption ona andu mahoe maundu maya magithie, tondu maundu maya ni maratuma muturire ugakorwo wi muritu. Koguo andu ni marendekana macoke kwi Ngai na andu metigire Ngai na andu maheane onogoro no itio na mahoe Ngai muno, na Ngai ni agwika atia ni akumahingurira mirango ya maundu mega. Asante sana, nakutakia saumu makuburu. Asante sana na mimi nakutakia Ramadhan Karim na andu othe ni ndiramedira Ramadhan Mubarak na Ramadhan Karim. Asante sana na akaigwa Fidelis Wang'ara gucokeri mwaro nginya studio mwena wa Nairobi kuma Sagana mjini gicigo-ini kia Umbunge Kiandia kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Asante ni ngatho muno Mureithi na onake Imam Hamisi Muirure tukamwendithiria Ramadhan Mubarak kana Ramadhan Karim na etikia othe a ndinio ya Gĩithĩramu haria hothe mari. Ni ndathikiriria ahunjia acio eri muthikabu muheria, ndathikiriria Imam Muirure, othe ndeigua ndumirite tari o imwe: kwiima, winyihia, uheani, mahoya na thayo. Na arikoro aria twigiritanagia na ndini icio no tuhimbirie ituge ici na ningwenda tuone twita bururi kana thikũ ici 30 kana thikũ ici 40 ri ni tukuona utiganu hari atongoria itu na hari ithuĩ na hari mikire itu ya mahinda. Otherwise ngatho muno makiria niwe wothe wanyitanira na nie ni njui no wagia no ihinda ria gwicurania na ihinda ria gwicokera. Njokie ngatho muno na kuri Johnson Mureithi theuri wa Mbogo ona Charles Gikuga wa Kariuki. Ndukigie na mahinda mega. Ni njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.